Good morning, Kamau. Yes, morning, Njoroge. Nĩ kwega mũno. Ĩ, gũtirĩ Ũcio nĩ na mũgambo wa mũndũ ũgwĩtwo Mercy Njeru. Oh, Atwĩra tuko on air. Ndinamũigua. Ndũ- Aca, ndimũiguĩte. Yes, kwenda tia Kamau. Niĩ ndĩ mwega harĩa ndĩreyona. Ĩ, we ũhana atĩa? Ndĩ mwega mũno, ndina kaũru. Na ngakĩra Ngai, tũgacokeria Ngai ngatho. Reke ngwĩre, ona kũnyitanĩte ũguo kũnyitanĩte, tondũ kũrĩ andũ marakiuga nĩ kũũru biũ na marenda twĩtĩkanie nao nĩ kũũru biũ rĩ, kũrĩ o maũndũ mega marahanĩka. Ũgathiĩ ũkaigua nĩ kwaura, rũkũngũ gũtirĩ, atĩ wahanda kĩndũ nĩ gĩakũra, o kũhana ũrĩa kũhana. Tũkera Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũcenjagia. One. Tũngĩthiĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mĩharatĩ kwa your friend ũgwĩtwo Shiro. Ĩ, na nderĩga kũnjarĩria, ndiũĩ twahĩtanĩirie kĩ. Twĩre Shiro God is good all the time. Ekuga na nĩ twamwĩra all the time. Akwĩre. Oh, God is good. Ĩ, hatinaingĩra. Haya. God is good all the time and all the time. God is good. Haya, gĩcũa-inĩ nakuo moigaga Mungu ni mwema. Nao magacokia na ithuĩ tũgacokia kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Ndĩrora mbica ya atumia atongoria Daily Nation front page. Tũtihete mwĩroreri kiugo. Oh, gwĩ kiugo? Yes. Ndikĩriganĩirwo. Kiugo gĩkĩ ndĩraheirwo nĩ andũ arĩa a mũjengo harĩa Labour office kũrĩa Sabasaba. Makũheire rĩ? Na mũthenya ũcio matirarĩ na wĩra, nĩ mũtũndũ matũmĩire, na mũthenya ũcio gũtinoneka kĩ. Aya. Thikũ ndĩ na ira. Koguo nĩ gĩa tene. Aca, nilipewa na watu wa mjengo. This was after walikosa job that day, whichever day it was. Mwĩkĩrerwo atĩrĩrĩ, nĩ Thaburi 115 kamũhari ga 3: na rĩrĩ, Ngai witũ arĩ o igũrũ, o ũrĩa endaga gwĩka noguo ekaga. Nĩguo. Atĩ? Ngai witũ arĩ o igũrũ na ũrĩa endaga gwĩka noguo ekaga. Ngai witũ arĩ o igũrũ, o ũrĩa endaga gwĩka noguo ekaga. Atĩ Ngai, by the way, nona ũrĩa kũhana guothe, mau mothe tũragerera, Ngai ekaga ũrĩa ekwenda. Thengiũ mũno mũndũ wa Charles wa Sabasaba na ũngethire njamba icio ciothe cia mĩako no mere ona ngo mũthenya ũcio gũtionekire wĩra, makũheire kiugo kĩu, no marĩ kũ mũthenya wa mũthenya ũkũrĩagĩra kana ũngĩ no gũkwagĩra. Tũingĩre ngathĩti no njĩra ũrenda kuona. Ũrarora? Ngũrora atumia aya atongoria. Nĩ mararĩ na kĩgomano kĩao mũthenya wa ira na maragĩcererwo nĩ President William Ruto. Nĩ atumia magavana na manatuĩka gavana, na ũmwe nĩ minister wa maũndũ maya ma gender. Ũgwĩtwo Aisha Jumwa. Aisha Jumwa. Aratũrĩte mũmbunge wa rĩrĩ wa Malindi. Na nĩ arũgamĩte gavana wa Malindi gĩgĩthongomana. Nĩ ndĩrona gavana wa kaunti ya Embu, Cecily Mbarire, gavana wa kaunti ya Nakuru, Susan Kihika, gavana wa kaunti ya Kirinyaga na nĩwe chair wa magavana, Anne Mũmbi wa Waigũrũ, gavana wa tene wa Kitui. Correct, egwĩtwo Charity Kaluki Ngilu. Na hena gavana wa Kwale ũgwĩtwo Fatuma Achani. Hena gavana wa kũndũ gwĩtwo Meru gwĩtwo Kawira Mwangaza, na nguo ciake nĩ cihana na gavana wa kũndũ yani Marangi nĩ ahana na gavana wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Homa Bay. Egwĩtwo Gladys Wanga. Na mbica ĩyo ya mũico nĩ ya gavana wa kũndũ gũgwĩtwo Machakos, etagwo Honorable His Excellency Wavinya Ndeti. Rĩu mena kĩama kĩao kĩretwo G7, nĩ maracemanĩtie na maragĩta president, na president akĩaria nĩ araugire kĩama gĩake nĩ kĩrutĩire mũno kuona atĩ nĩ gĩakinyanĩria watho ũrĩa wa rĩrĩ wa gender, ngũgwĩta ũguo na gĩthũngũ, atĩ handũ hena arũme erĩ hagakorwo na mũtumia ũmwe, handũ hena atumia erĩ hagakorwo na mũndũrũme ũmwe. Ũndũ ũcio ũngĩ, atumia maroririe president amateithie tondũ kĩama gĩkĩ kĩao nĩ marenda kuona atĩ gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ gĩa 2027 nĩ gũgathurwo magavana atumia aingaingĩ. Marenda mone kana no makinyĩrie atumia 16 me magavana. Tondũ thaa ici nĩ 7 rĩ, makaiga from G7 One. to G16. Ĩĩ, rĩu nĩ marakĩhoya ũteithio, nĩ marakĩhoya kũnyitĩrĩrwo, makiuga atĩ handũ he mũtumia rĩ hatithũkaga. Ũmũthĩ thĩ yothe ĩrakũngũĩra mũthenya ũrĩa wĩtagwo International Women's Day, na ĩgĩkũngũĩra mũthenya ũcio nĩkĩo ũrona maũndũ maya ma atumia magĩkĩrĩrwo mũno nginya ngathĩti-inĩ. Na ithuĩ tũkwenda kuoya, niĩ ngwenda kuoya kamweke gaka njendere atumia othe thĩinĩ wa Kenya na nja wa bũrũri mũthenya mwega wa mũthenya wao wa gũtambũrwo atĩ nĩ International Women's Day. Noigua atumia marenda nginya iturwa makuruhanio nginya ũteti-inĩ, na keki ĩkĩgaywo harĩa metha-inĩ rĩ, keki ĩkĩigĩrĩrwo to arũme tu mena tũhiũ, ona atumia makaneo kĩ kahiũ. Mũtumia ndangĩneo kahiũ. Ti athĩnje, twarie ũhoro wa keki ya bũrũri, ti ũndũire. Ĩ, keki-inĩ no maikare keki-inĩ, no nyama-inĩ rĩ. Mareke tũmagaĩre. Haya, rĩu nĩguo rĩu maraiga atĩrĩrĩ, mĩeke yothe ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ rĩ, kana maũndũ marĩa mothe me bũrũri-inĩ rĩ, ithuĩ rĩu maingĩra hau metha-inĩ harĩa haragaĩrwo rĩ, matigwĩka atĩa, matikũigua ta ma nĩ hagĩraga, nĩ hagĩraga makĩria. No tũtigĩtie gũkũ nĩ Afrika. Ĩĩ, no tũtigĩtie. Tũrĩ o Afrika. Ĩĩ. But either way, Nĩ tũgũthiĩ karũgendo gaka rĩ, marenda atĩ makinye 16 ĩ, na mangĩgakĩra ana gĩthurano kĩu rĩ, Ningĩ nĩ ndikũmoraga ngoro, ngũmera atĩrĩrĩ, moke marĩrie a Kenya, ithuĩ ati gũthurwo marathurirwo aya othe tũrona haha mũgwanja, moke marĩrie a Kenya na moke na manifesto njega, moka na maũndũ mega rĩ, a Kenya rĩ, nĩ to maikagia kura, tiga kũmathekerera, a Kenya nĩ to maikagia kura ũguo marathurire aya rĩ, acio angĩ kenda marenda kuongerera thĩinĩ wao rĩ, no wega. Kĩndũ kĩngĩ kĩgiĩ ũhoro ũcio wa atumia, na nĩwaigua wa gweta ũhoro ũcio rĩ, nĩ kuga maraiga thirikari ĩrenda, kana William Ruto araigire atĩrĩrĩ, kĩama-inĩ kĩao kĩa UDA nĩ marabanga atĩrĩrĩ, ũguo na nĩgũtetithia ndĩratetithia atĩ mathondeke mawatho ma kĩama. Kĩama kiuga gĩa atĩrĩrĩ, angorwo gavana, angorwo president nĩ arũgama e mũndũrũme, mũnini wake akorwo arĩ mũtumia. Ũndũ ũcio, Kamau, wĩ wa kĩama rĩ, na mũndũ ũgwĩtwo president mũnini wake nĩ mũndũrũme rĩ, nĩ ũrekĩra kĩndũ gĩtagwo, nĩ ũrahe kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, jitters. Ciũria. Jitters. Kwĩna njiriri nĩ kũrarigithia kareciria atĩa ĩno ĩno iria ciĩkĩrwo ũritũ mũno rĩ, nĩ atĩ indo imwe muonaga mũgeciria nĩ cia thirikari rĩ, ta ito ciacio rĩ ciĩ moko-inĩ ma andũ kĩũmbe. He nyũmba ĩtagwo KICC, taito ya KICC yethetwo ndĩroneka. No nona mbunge gũkũ ĩkoragwo gũtirĩ taito, mbunge nĩ masquota. Tũtikona mũndũ okĩte na tũtaga atĩ tũnyamũ tũtũ tũmamoraga. Nĩguo gũgũthiĩ mĩaka ĩroka, nĩ wona judiciary haha, Supreme Court, matirĩ taito. Haya, kwĩna ceceni nyingĩ mũno cia borithi ciakĩtwo na mbia cia mũingĩ, no gũtirĩ taito. Kwĩna macukuru maingĩ mũno ma mũingĩ makĩtwo, no matirĩ taito. Taito icio ciĩkũ? Ciĩna andũ kĩũmbe, ciĩna makambuni ma andũ kĩũmbe. Nĩ ndona ngathĩti ĩgeretie gũtarĩria kĩndũ kĩretwo riboti ĩrĩa ya, no ũririkane the Ndung'u report? Nĩ ndĩmĩũĩ mũno yo, ngũmĩthoma mũno. Ndung'u report nĩ ndamĩona, nĩ njĩkĩre ngathĩti-inĩ, tũgũkorwo tũkĩthomithia mwĩroreri na tũmwĩre ũrĩa mĩgũnda ya bũrũri yairwo, nĩ yairwo gatagatĩ ka wathani wa Kenyatta wa mbere na Moi. Kwanja mwaka ũyũ tũreka ithurano cia 92 cia multi-party, waganu ũrĩa wekirwo bũrũri ũyũ wa ũici wa indo cia mũingĩ, ũici wa mĩgũnda ĩyo tũrauga ũhoro wayo, warĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Kamau okaga ũkerwo atĩrĩrĩ, kamũgũnda gaka oya. Nĩ gaku kau, nĩ twakũnengera. Tũgacoka tũgakwĩra atĩrĩ, kamũgũnda gaka twakũnengera rĩ, ndũgaikare nako, nĩ ga thirikari, enderia kambuni ya thirikari. Kambuni ya thirikari, kamũgũnda kau ngamĩenderia mabilioni ma mbeca. Koguo ũmũthĩ uma mũndũ mũharu, mũndũ gũikaraga na na nĩ na gĩtĩo kĩnene mũno, mũndũ gũikaraga kũndũ kũrĩa tuĩkaga low income, One. ũgathiĩ werũ ta rĩngĩ Karen, Ngathamĩra mũmwe runda. In a day Ĩni. or in a few months. Na ngagũra chopa na ngagũra ngari nene, ngainũka gwitũ gĩcagi, ciana ikeriragĩria ngari ĩyo. Tondũ wĩ mũndũ politically correct. Na no kumbe ndĩ mũici. Rĩu kũratuĩka Ndung'u report ĩyo, tondũ yanengerirwo Kibaki 2004, ndĩrĩ yatuo public kana ndĩrĩ yanengerwo mũingĩ nĩgetha andũ mamenye nĩkĩ kĩarĩ ho, no andũ aingĩ matongete na indo cia ũici. Nĩ ona he kaũndũ ndĩrathomire, niĩ ndikerirĩria ũtonga wa mũndũ, tũkũma Nĩũracira wega ciaku. mũno. Amwe matongete na kũiya bũrũri. Andũ amwe tũinamagĩria gũkũ mena makari ma V8, Ah, nĩ aici. magatũma nginya wone we tata thũkũmaga. Nĩ aici. Magatũma nginya mainamagĩrio nĩ cia kũiya. Nĩ aici. Ndũkanainamĩrĩre mũndũ wa thĩ, ndũkanainamĩri mũndũ wa thĩ, we ngiginya na ũgĩe ciaku. Aingĩ ao matongete na kũiya, nĩ kũũma bũrũri. We ũthiaga ũgakama ng'ombe yaku kiro 2, ũgatwara harĩa ndĩri We na wĩ ũkarĩhwo. We Wĩ wĩ gĩtonga gĩtonga kĩnene. kĩnene, we wĩ gĩtonga kĩnene, we woyaga mbembe mĩkebe ĩrĩ, ũgathiĩ ũgathĩithia, ũkarĩa kamũtu hwainĩ na ciana ciaku, wĩ gĩtonga kĩnene. Kwĩna Amwe thayũ. mũrona, amwe muonaga bũrũri ũyũ nĩ aici. Tũgũgĩthoma na ũmenye ũhoro ũcio wĩkĩrĩtwo wega ngathĩti-inĩ, nĩ ũkũigua maũndũ marĩa mekuo, na amwe nĩ tũrerwo nango tũtiraheo marĩtwa mao, nĩ tũrerwo ũrĩa mekaga. Ndeto icio ingĩ ciĩkĩrĩrwo ũritũ nĩ ngathĩti ici cierĩ rĩ, tondũ cia president nĩ twagĩthoma rĩ, nĩ cia Raila Odinga. Nĩkĩ ningĩ baba Nĩ arenda? Arahithũririe gwa kũraihu mũno, arauga angĩtuĩka nĩ egũthiĩ Ethiopia rĩ, tondũ no kambĩni aragĩka, no age rĩ, angĩcinda athiĩ Ethiopia rĩ, arona ũtongoria wa ODM ta kaũtigĩra Wycliffe Oparanya, gavana wa tene wa Kakamega, mena Hassan Joho. Sultan. Ũrĩa nĩ gavana wa tene wa Mombasa. Rĩu hĩndĩ Raila araugire ũguo me kũrĩa Wajir rĩ, Joho arera Oparanya atĩrĩrĩ, tiwe werwo, nĩ niĩ nderwo. Githĩ kĩama kĩa ODM in their structures rĩ, Kamau rĩ, gĩkoragwo na deputy erĩ? Koguo rĩu ndiramenya kana nĩ kũrĩ first deputy kana second deputy, kana nĩ kũrĩ mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. No rĩu Raila aranyitire Joho na aranyita Oparanya. Oparanya, araiga atĩrĩrĩ, ona ingĩtua gũthiĩ rĩ, nditigĩte ODM ĩ vacant. Raila agĩikara thĩ rĩ, Joho arera Oparanya, tiwe werwo, nĩ niĩ nderwo. Nake Oparanya arera Joho, tiwe werwo, nĩ niĩ nderwo. Rĩu etera ngucanio yao erĩ. Haya, na ũririkane mama Aida Odinga he ũndũ matwĩrĩte ũhoro wa Mbadi, na ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Oburu Oginga nĩ atwĩrĩte ũhoro wa Opiyo Wandayi. Mwena ũmũthĩ wa Gĩthĩnji na nĩ niĩ ũmũthĩ twĩna mũndũ wĩtagwo David Karanja. David Karanja nĩ nathi kana nurse, akoretwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika mĩaka 15. Nĩ egũtwĩra ũhoro wa mũtũrĩre wa rũraya ũmũthĩ, gũkorwo ĩ ndereti ya rĩrĩ, rũraya gũkorwo kũhana atĩa, mĩeke ya mawĩra ĩkoragwo ĩhana atĩa, na gũkorwo kũhana atĩa kũu. Niĩ tũgũthoma gĩthomo gĩa kothi cia moko, tũkorwo na Arani Njenga kuma cukuru ĩtagwo NIBS. Alan Jenga, I know him. Asante sana. Yes, na tũkĩrora maũndũ macio, ũmũthĩ nĩ Friday na tũgakĩrĩra atumia aitũ othe, atumia othe harĩa mũrĩ, ũmũthĩ nĩ mũthenya wanyu, na maũndũ marĩa mũkwenda tũmwĩkĩre nĩ tũkũmwĩkĩra. Atumia, marĩa mũkwenda twĩke nĩ tũgwĩka, tondũ nĩ mũthenya wanyu. Na igwakinya mũthenya wa arũme, tondũ wĩkuo o ũguo o ũguo mũkũngũagĩra mũthenya wa arũme, tondũ nĩ mahaijakaga mũthenya witũ. Nwanyita, Kamau? Today is an International Women's Day, nĩ mũthenya wa kũhe atumia kanya ga gũtũgĩria maũndũ marĩa na makinya marĩa mekĩte, and it is okay. No na ithuĩ mũthenya witũ wakinya wa arũme, tũkarekwo twĩyarie. Yes, Kamau, njĩ ũndũ ũcio ndũragwaka. Niĩ thigũkũ yakwa ĩkoragwo Christmas. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwaranaga na ithuĩ hĩndĩ ya tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ. Naka nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President William Ruto augĩte kĩama kĩa UDA nĩ kĩrathugunda gũcenjia mawatho makĩo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ithurano-inĩ cigũka, ũrĩa ũrenda gĩturwa gĩa president ndagacagũrage mũndũ wa kĩũga gĩake ta mũtirithia wake, ũndũ ũrĩa ũgũtambio nginyagia gĩturwa-inĩ kĩa gavana. President augĩte gũkinyanĩria watho wa mũthemba ũyũ nĩruo rũri rũkindĩrĩku rwa gwĩkĩra ũira atĩ we na kĩama gĩake nĩmetĩkĩrĩte ũtongoria wa atumia na makehotora kũũtirĩrĩra. Waĩrũ wa Nyambura, mwandĩki wa mohoro, nĩwe ũrahingũra mohoro maitũ na riboti ĩno. President William Ruto nĩ arekereirie nduthũki ĩrĩa ĩrĩ na ũhoti wa gũthingithĩria andũ amwe mathabu mao moteti, thutha wa kuga atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩake kĩa UDA, ũrĩa nowe gavana wa Embu Cecily Mbarire, ena kĩbarũa gĩa gũcenjia watho wa kĩama wĩgiĩ ahũranĩri a iturwa cia president na gavana, na makĩria ũrĩa magĩrĩire gũcagũra atirithia ao. Going forward, if a man is a candidate for president in our party, the woman must be the runner. And if a woman is the candidate, then a man can be a running mate. Okay? And we must also cascade it down to the governors. So, and we must be intentional and deliberate about it, otherwise it will never happen. Mũrũgamo wa president ũratwarana kiugo gwa kiugo na rĩendekithia rĩarĩ mũtaratara-inĩ wa gũcenjia watho wa BBI. We must, as a party, lead from the front. And we must make it in the rules, Madam, Ann, Madam Cecily Mbarire, that when Riggy G and myself tukifika hapo mbele na tumepangana, tumekubaliana vile itaenda, we must also agree. No rĩrĩ ti rita rĩa mbere president arerĩra atumia mĩeke ya ũtongoria. Akĩmatha kura, erĩire atumia nuthu ya iturwa cia ndundu ya mamĩnĩsta, ũndũ ũrĩa atacokire kũhingia, tondũ ithabu-inĩ rĩa andũ 22 arĩa nĩ mamĩnĩsta na mũnene wa watho, atumia nĩ anana maturanĩirwo hamwe na mwandĩki wa ndundu ĩno. Ona kũrĩ o ũguo, atumia erĩ macokire kwamũrwo ta atarania ndundu ya mamĩnĩsta maũndũ-inĩ megiĩ ũgitĩri na ũtirĩrĩri wa ũtongoria na mĩeke kũrĩ atumia. Hĩndĩ ya kambĩini, President no arutĩte kĩĩranĩro kĩa gũcagũra mũtumia ta mũtirithia wake, ũndũ ũrĩa ũtacokire kũhinga na agĩcagũra Rigathĩ Gachagua, no ithabu-inĩ arĩa marĩ ihenya-inĩ rĩrĩ nĩ Alice Wahome na Anne Waigũrũ. Let's start looking at the government itself, making sure that whoever president will be there will get 50% of his cabinet or her cabinet to be women. We must not be apologetic to what we want. And I want to assure you, Your Excellency, by the way, if you have more women in leadership, they'll help you carry a lot of the work that you are doing. Magĩtindĩkĩrĩria matanya mao, atumia maugĩte atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩmagirĩtie gũkahũranĩra gĩturwa gĩa president wona William Ruto arĩkia itĩna rĩake rĩa wathani, angĩkorwo nĩ agathurwo rita rĩa kerĩ, mbũgũ ĩrĩa ĩikĩtio kĩharo nĩ gavana Anne Waigũrũ ũrĩa tũgĩkinyiria ihinda-inĩ rĩu agakorwo atirihĩte itĩna rĩake rĩa wathani kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga. I support my president, yake ni 10 straight. Hiyo tulisema, si ndio? Lakini tumemwambia akitoka tu hivi hatumpatii promise ya mtu mwingine. Tutakutana kule, kina mama watakuwa wamejipanga sawa sawa. Your Excellency, wamama hai, wamama mpo, mnaweza hamwezi? Mtajipanga ama mtajipanga? Tunaambia President William Ruto 10 straight, si ndio? Hiyo hatuongei. Lakini tukitoka tu hivi, Your Excellency, tafadhali hivyo umetushikilia mkono. We are looking up to you. We are hoping that up there shall be competition. Many of these women will present themselves, and may the best woman at that time win. Rĩendekithia rĩa president rĩngĩigĩrĩrwo ratiri-inĩ kũringana na ũrĩa maũndũ maikarĩte ũmũthĩ bũrũri-inĩ mwario wa Ngema, kaũntĩ ya Kiambu, Kĩrĩnyaga, Embu, Meru na Naikuru nocio cingĩhetũka kĩgeranio kĩa gavana na mũnini wake kwaga gũkorwo marĩ a kĩũga kĩmwe. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura. President William Ruto nĩ ageneire kĩrugũrio kĩa ngwatanĩro ya magavana atumia kũrĩa atĩtĩrithĩtie atĩ thirikari yake nĩ ĩgũtigĩrĩra atumia nĩ mongererwo mĩeke ya ũtongoria iturwa-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ngwatanĩro-inĩ ya kũrehe hamwe atumia arĩa manyitĩrĩire iturwa cia gavana nĩguo magĩe na mĩtaratara ya gũtwara ũkũria matũũra-inĩ. Karo Kinyugo Mwaura, mwandĩki wa mohoro, arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Hĩndĩ ya kũrugũrio kwa ngwatanĩro ya magavana atumia bũrũri-inĩ arĩa kwa ihinda rĩrĩ nĩ 7, President William Ruto augĩte no nginya iturwa cia atumia arĩa marĩ ũtongoria-inĩ ciongerereke, amu nĩguo gatiba yendekithĩtie na thirikari yake ĩgũtigĩrĩra ithabu rĩrĩ nĩ rĩaingĩrana. When I did a memorandum to Parliament, I did not do it for political correctness. It is because I had made a commitment to the women in Kenya Kwanza that we would finally do something about this two-third gender rule. And it has been a back and forth for now over 10 years. I want to commit to the women of Kenya that this time round, we will make sure that the two-third gender rule is a thing. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Anne Waigũrũ akĩnyitwo mbaru nĩ magavana angĩ atumia maugĩte marĩ na kĩbarũa gĩa gũturĩra atumia angĩ mĩeke na kũmanyita guoko nĩguo maiyũkie iturwa cia ũtongoria. Goal is to increase the number of women governors from the current G7. It's not just a story. We're not just sitting here having this conversation and then going back to our homes. We have a strategy cut out for the next 3 years. For those of us who will not be running, I will be dedicating my time to campaign for women potential governors who have been chosen by their respective parties. So women need to be involved in every sphere of development. And I want to ask Your Excellency Anne Waiguru. We are talking about increasing the numbers to 16. But may I ask that we should increase the numbers to 25, if not 47, having women governors in the 47 counties. We must not be apologetic to what we want. And I want to assure you, Your Excellency, by the way, if you have more women in leadership, they'll help you carry a lot of the work that you are doing. They help you, and very well indeed. You'll be freer than you are today. Self, be authentic, and once you get the position, do not forget that the reason God put us here, because I believe, it is so that we can take care of those women in mashinani. Ngwatanĩro ĩno ya magavana atumia yũmbĩtwo na muoroto wa kũmahe nditi ya gũtwara ũkũria matũũra-inĩ na oho gũkũria tabarĩra iria cikũrehe atumia ũtongoria-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra. Nĩ wega mũno Karo Kĩnyugo Mwaũra. Nĩ ngwenda twambatĩkĩrie na tũgĩcokere nĩ ngũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa ũthũkangia wa barabara ĩrĩa ĩtagwo Western Bypass ĩrĩa yumĩte kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Gĩtarũ nginya Wangigĩ ĩgathũkangio. Icio tũkũmenyithio nĩ mũndũ gwĩtwo Njenga wa Mbui. Twacokerere, reke twambatĩkĩrie. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ na ũrathiĩ na mbere na kwĩrora mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Imwe cia icigo cia barabara ya Western Bypass ĩrĩa yumĩte Gĩtarũ ĩrorete Wangigĩ, Karura nginya kũndũ gũgwĩtwo Karura ka Nyũngũ, Ndenderũ na Rwaka itigĩtwo na nduma ĩtaramenyeka na nduma na thutha wa nyanake itaramenyeka kũiya waya cia thitima iria itwaraga mwaki wa thitima matawa-inĩ ma barabara ĩyo. Kũringana na aikari nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri matũũra-inĩ macio, amwe ekinaĩ maroya kanya ga nduma ĩno ĩrĩa ĩkĩrĩte mĩkĩra ya barabara kwĩhitha na thutha ũcio makahithũkĩra mũingĩ. Njenga Mbui nĩ acerete matũũra-inĩ maya na ena riboti ĩno. Amu wakĩra ndaraca ya thoko ya Wangigĩ ũratũngwo nĩ ũthaka ũrĩa ũrehetwo nĩ matawa ma Western Bypass ũkĩingĩra Wangigĩ kaunti ya Kiambu. No kwa ihinda rĩrĩ ũthaka wa ũtheri ũyũ wĩ mita nini tu wakinya Wangigĩ, amu wakĩra ndaraca ya thoko ya Wangigĩ ũratũngwo nĩ nduma ĩrĩa ĩkirĩte barabara-inĩ ĩno o nginyagia Karura ka Nyũngũ na ka Mũrĩmo, thengia wa barabara ĩno gũkorwo ĩna tabarĩra ya matawa ya mamirioni ma mbeca. Matawa marĩa mararuta wĩra kuma haha me kilomita nini tu wahĩtũka mĩthiĩro ya barabara ya Ndenderũ ũrorete Rwaka, na ona haha no matawa manini mararuta wĩra. Kũringana na aikari, matawa maya mahorete kumana na wĩra wa ekinaĩ arĩa kwa ihinda makoretwo makĩiya waya iria itwaraga mwaki wa thitima na ta itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mũrũgũ umĩte Wangigĩ ũrorete Karura ka Nyũngũ. Haha nĩho macini ya gũtwara mwaki wa thitima ĩrakĩtwo na tũrakora ĩrĩkĩtie gũkonorwo na ĩkaiywo gũkũ waya iria itambagia mwaki wa thitima ciendinie. Waya iria ikĩrĩtie kanyamũ karĩa gakagĩrwo nĩgetha waya cikinyie mwaki barabara rĩ, kanyamũ kau gagakũrwo gothe. Matawa nĩkĩo mahorete hau. Rĩu niĩ ingĩhoya marutwo hau kĩanda ndũma-inĩ kare marehwo harĩa ha borithi. Waya nĩ njia mũno tondũ hena station ta ithatũ waya cigĩtwo ta haha kĩanda mũngĩringana haha ũũ, hena nginya ici maranyitĩtwo hau no mone ararathĩtwo makĩruta waya ĩrĩa ĩtambĩtie mwaki kuma gĩtingĩ-inĩ gĩkĩ gĩa thitima nginya gĩkĩ kĩngĩ iria ikoragwo haha gatagatĩ-inĩ, icio nĩcio maracomoraga. Uga barabara ĩno tũkoretwo na thĩna nĩ ũndũ wa gũtirĩ na matawa, ũgoka kwĩna nduma na nĩ wamenya rĩrĩa kwĩna gĩtarĩ na matawa na ndũrĩngĩ ndũrona mũndũ ekĩrĩa ona mũndũ akĩhĩtũka ndũngĩhota kuona mũndũ ta rĩu rĩrĩa andũ marakĩrĩra ndũngĩhota kuona. Kũringana na aikari nĩ ũndũ ũcũngĩrĩirie ũhagũku wa ũgitĩri matũũra-inĩ, makiuga ekinaĩ makoretwo makĩhitha mĩtaro-inĩ ya maĩ ĩrĩa yakĩtwo mũkĩra-inĩ wa barabara gweterera athii makiuma wĩra. Kwarĩ na nduma rĩ, andũ acio ndiahotire kũmona wega, no korwo kwarĩ na ũtheri nĩ ingĩamonete. Ndaringirwo ngĩigua ndĩ thĩ na rĩu ngĩũkĩra ngĩkora ona hatirĩ mũndũ na kĩrĩa nyuma nakĩo nĩ gĩthire. Kitambo isime hata kufinywa tunafinywa hapa chini sana, tunafinywa sana. Sasa hata huwezi beba kabagi kama hii. Kũringana na riboti ĩrĩa twamũkĩrĩte kuma kũrĩ komanda wa borithi wa Kabete Anthony Mbogo, nĩ marĩkĩtie gũikia ngono andũ atatũ makĩgwetanio na ũici wa waya cia thitima, na ta wa mbere arĩ Kĩarie Kahiga ũrĩa wanyitirwo na mahĩtia macio na akĩohwo kĩoho kĩa mĩaka 10, arĩ Auma Olo ũrĩa wacokire kũrekererio na mbeca baribari ciringi 80,000 na anyitĩtwo na waya cia ciringi 105,000. Ya waya ĩyo nĩwona nĩ gũthikũrio thikũrĩtio rĩu waya waya yakĩrĩire haha. Kũgucia gathiĩ gucia. Ĩno no kũgucia. Makaguci waya. Oh, tondũ nĩ ĩroneka harĩa nginya yekĩte. Waya nĩ ĩronania kũrĩa yagerete. Kumerĩke barabara ĩno nĩ hĩndĩ ĩna mĩaka ĩrĩ yahũthĩrire ciringi birioni 17 kũmĩaka. Nĩ waganu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio gatagatĩ ka mweri ũmwe na mĩeri 2 na gũcũngĩrĩria hathara ya mamirioni ma mbeca kumana na waganu wa andũ anini, ũndũ ũrĩa ũtũngĩrĩirie matũũra maya ma kuma Wangigĩ ũrorete Karura ka Nyũngũ nginyagia Ndenderũ maikare nduma-inĩ, makĩũria thirikari ĩingĩrĩrie ũhoro ũyũ nĩguo hathara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka ĩgirĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karura ka Nyũngũ kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Njenga Wambui. Nĩ wega mũno mũndũ ũgĩtwo Njenga Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Ũguo nĩ kuga mohoro mangĩ ũkamamũkĩra wona cihanda thaa 3 cia rũcinĩ. Ũrerorera tabarĩra ya Inooro rũcinĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Nĩndĩramenya twĩ YouTube live, koguo nĩndĩramenya andũ aingĩ mũno nĩmegũkorwo makĩandĩka ndũmĩrĩri hau, na nĩngũteng'era ho nĩgetha njarahũre andũ maigana ũna ho. No ngwambĩrĩria harĩa njĩra-inĩ ya Kawa, rĩrĩa ndĩrona arĩ mũndũ ũrendera Donda wa andũ arendera atumia othe mũthenya mwega. Nyambĩrĩirie na mũtumia, ambĩrĩrie na mũtumia wake ũgwĩtwo Wambui wa Donda wa andũ wa Mũrũka. Mũndũ ũgwĩtwo Pastor Charles wa Elohim ona yageithĩkĩra hau. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Chapo nĩndakuona ũranjĩra twĩ hamwe mũno kũrĩa Theta Ward. Mũndũ ũgwĩtwo Marĩira nĩ kũhoreru geithia Kamau mũno na njeci ya Gakĩra, ũyũ nĩ Maina wa Famu. Jeanette Gatahio nayo rũgamĩrĩre atumia othe a Ngiro D. Mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Sabasaba, atumia othe a mwena ũcio wa Sabasaba othe hatarĩ gũcagũra. Na Gĩgwa Kenya itĩ nĩndakuona ũranjĩra harĩa Kaimosi Hotel Nyamakima opposite Mololine Stage, geithĩka mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Ngigĩ wa Kenya itĩ ũgeithire mwarimũ ũrĩa wa harĩa Mathaithi, mwarimũ ũrĩa wa Gĩthweri ũgwĩtwo mwarimũ Maina, salimia yeye mũno, retired teacher wa harĩa Mathaithi. Na ũgeithĩke mũno mwarimũ, na nĩ ũranjĩrire nĩ ũgĩthomithĩtie nginya Kanjũri na ũgathomithia nginya ma nĩ ngũririkana thukuru icio ingĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa o tũgĩthiaga na mbere na kwarangia. Reke thiĩ harĩa YouTube page ya Inooro TV, hau nĩ ndĩramenya tũkĩrĩ live na nĩngwenda kũhutia andũ maigana ũna nĩgetha onao makĩigue matambũrĩtwo makĩria inyuĩ mũratwĩrorera kũgerera harĩa YouTube live. Karibuni sana our online family. Ngwanjĩrĩria na mũndũ ũgwĩtwo Benson Ng'ang'a aranjĩra e Makũyũ mĩthi-inĩ, ũraiga wĩkuo mũno Benson Karanja, nake akanjĩra he ndinanyita ũrĩa wauga. Mũndũ Joseph Kamau geithĩka mũno wĩ kũrĩa Gĩthũngũri. Caroline 196 Caro wĩ kũndũ gwĩtagwo Gaf Gaf ngwĩciria nĩ kũrĩa Milki za Kiarabu. Nixon Borandugiro naye geithĩka mũno, nĩ ndona ũrĩa ũrauga. John Waithaka geithĩka. Mũndũ ũgwĩtwo Steven Gĩthenya wĩ Kamune. Mũndũ ũgwĩtwo Monica Kamau ũranjĩra twĩ hamwe mũno. Peter Abuthia na ndona hĩndĩ ĩrĩa ndacigweta nĩ mwanjia gũka biũ. Mũndũ ũgwĩtwo MC Kim Kamau ũranjĩra wĩ kũndũ gwĩtagwo Canada. Charles Irũngũ ndũnanjĩra kũrĩa ũrĩ. Terry Maina ũranjĩra finally nimewapata. This is a show you cannot afford to miss. Njĩtagwo Terry Kawendo ndĩ kũndũ gwĩtagwo Murang'a. Mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ wa Mũgĩ geithĩka mũno, nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Francis Ngodu wa Kabuĩ. Paul Kĩhoro ũranjĩra Mr 50 plus kuma Mr 50 plus kuma Kĩhoro, nĩ ndona ũrĩa ũrauga. Mũndũ ũgwĩtwo ĩri ciũkire nyingĩ, nĩ ndĩraremwo nĩ gũcitwarana nacio ũrĩa iroka, no nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa ũguo mũrathiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri cianyu. No reke nyambe nyendere atumia erĩ akũrũ mahinda mega mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere etagwo cũcũ wa Gĩcũkĩ, ũyũ ena mĩaka 96 years, akoragwo kũrĩa California US na egũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũcio ũngĩ nĩ Beatrice Kanini wa Nyaga. Beatrice Kanini wa Nyaga akoragwo na mĩaka 89 na nĩ cambiki wa Inooro mũno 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 mũno. Na cũcũ ũyũ wa mĩaka 89 nĩ andĩkĩte ibuku rĩetwo Scaling the Barriers, na cũcũ ũyũ akoragwo oimĩte kũndũ ta ũgacoka kũrĩa mbere. No rĩu kĩndũ kĩega atĩ nĩ cũcũ wa mũndũ tũrutaga nake wĩra ũgwĩtwo Makena Njũkĩ, na ũmũthĩ nĩ arugũria ibuku rĩu rĩake rĩtagwo Scaling the Barrier kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nairobi Club kwanjĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ. Tũkera cũcũ ũcio na cũcũ arĩa angĩ othe maratwĩrorera harĩa hothe mũrĩ, mũthenya mwega wa atumia, na mũigue mũrĩ akũrane mũthenya ũyũ wanyu mũrĩ ta atumia. Kamau na cũcũ wa Makena Njũkĩ rĩ, etagwo Beatrice Kanini Nyaga, tũkĩmwendithĩria mũthenya mwega wa atumia rĩ, aumire Embu na delegation nene mũno, agĩthiĩ Nyandarua County hĩndĩ ya ũhiki wa mũthuri ũkaga gũkũ etagwo Gabriel Ithũmbĩ, haya ũrĩa wa kũrĩa Ndaragwa. Delegation nene mũno yumĩte Embu ĩtongoretio nĩ cũcũ Beatrice Kanini Nyaga, magĩthiĩ ũhiki mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru when Gabriel Thumbi, Mr Gabriel Thumbi was a young man. Ũguo onake nĩ aramwendithĩria mũthenya mwega. Ona akĩrugũria ibuku rĩu rĩake rĩgwĩtwo Scaling the Barriers. Asa, congratulations in advance shosho ũgwĩtwo Beatrice Kanini Nyaga na mĩaka 89. Ngai ũkuongerere mĩaka ĩngĩ mĩingĩ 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 piũ. Nĩ anyitĩrĩire andũ aingĩ na mĩciĩ mĩingĩ. Yes. Ũcio ũngĩ ngwenda gũthoma ngeithi ciake nĩ Elizabeth Kĩhoi. Elizabeth Kĩhoi nĩ arageithania kuma kũrĩa Nyandarua na aragĩtwĩra tũtindie wega na ndakĩrĩ na ũru. Wambui wa Gĩthũrai rĩ, onake githĩ ndwakĩmuona arĩ kũrĩa Gĩthũrai? Ah, Mwangi wa Ndonga e Bamburi arauga no thayũ na Kamau geithia Njoroge mũno, na Njoroge nĩ wakĩgeithio nĩ Mwangi wa Ndonga. Ah, mũndũ ũgwĩtwo atĩa? Mũndũ ũgwĩtwo Chege Silver Mist Garage matirĩ na ũru kũrĩa bypass, arauga etereire kũigua magathĩti. Mamu wa Macenjerũ, geithĩka mũno wĩ mamu ekũrĩa kaunti ya Nakuru, geithĩka mũno, Macĩ ndarĩ na ũru. Ah, he message ndatũmĩrwo haha na ndona ĩ njega, Njoroge, nĩ mũndũ wĩtagwo Gĩcerũ wa Fancy Kinyozi kũrĩa Karatina. Arauga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩguo mũthenya waku wa mbere wa maica marĩa ũtigĩtie no ũguo. That's a good one. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya waku wa mbere wa maica marĩa ũtigĩtie gũikara mũhuro wa riũa. Ũguo marĩa mothe ũgũkorwo ũgĩka ũmũthĩ, wĩra wothe ũgũkorwo ũkĩruta ũmũthĩ, ũrute na kĩo tondũ nĩguo mũthenya waku wa mbere wa maica marĩa ũtigĩtie. Koguo na njĩra nguhĩ, maica marĩa ndigĩtie nyanjie kũruta thikũ ya mbere nĩ yathira. Ya ĩĩ, agacoka akanjĩra atĩrĩrĩ, thĩ ĩno ya Ngai ĩrĩ andũ mĩthemba ĩtatũ. Mũthemba wa mbere wa andũ arĩa makoragwo thĩ ĩno, na nĩ anini mũno, nĩ andũ arĩa who make things happen. Andũ arĩa Na matũmaga maũndũ mahanĩke. Ĩĩ, na nĩ andũ very few who make things happen. Happen. Very few. Ĩ mũndũ ũrĩa ugaga ũndũ mũna nĩ ũbatiĩ wĩkĩke gũkũ na ũndũ ũcio ũgekĩka, andũ acio nĩ anini mũno thĩinĩ wa thĩ. Akerĩ nĩ scores who watch them happen. Andũ arĩa meroragĩra maũndũ magĩkĩka. Kauga ici nĩ cia kwĩrorera, ici rĩ, niĩ reke ndĩrorere magĩaka. Ngũmaheo maitho. Kenyone kana nĩ mekũrĩkia mwako kwa andũ mahana. Nĩ ũrona ta mekũrĩkia nyũmba ĩyo? Eh, ke tũmerorere wa Njoroge. Haya, na mbewe ĩngĩ? Acio angĩ nĩ millions who have no idea what is happening. No idea. What is happening. What is happening. Yeah. They go to vote but they don't know what they are voting for. Ona matiũĩ nĩkĩ kĩrahanĩka. Matiũĩ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ona gũkĩra andũ 8 milioni mataikirie kura, they did not, they had no idea even what was happening. Na marĩ o bũrũri ũyũ. He mũini wĩtagwo Mary Lincoln ainaga rwĩmbo rwĩtagwo atĩrĩrĩ, reke njagĩrĩrwo nĩ mahinda. Anjĩra nĩ arerorera tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Geithĩka mũno Mary Lincoln na ũrũgamĩrĩre aini othe a gospel mũthenya wa ũmũthĩ, makĩria arĩa a mũhĩrĩga wa Sara, tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra atumia. Rĩu ngĩrĩkia rĩ, na ndũkanjokerie rĩ, harĩ andũ acio atatũ rĩ, we wĩha? Do you make things happen? Do you watch them happen? Kana wĩ ngurubu-inĩ ya those who have no idea what is happening? Ndũgacokie. Wega muno, twacokereria naka nĩ kahinda kega mũno ga kũingĩra kũrora marĩa marĩ ngathĩti-inĩ o harĩa hothe ũrĩ, njĩra ĩrĩa yothe ũratwamũkĩra nayo, karibu sana. Na ũmũthĩ o toguo waigua nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra mũthenya wa atumia thĩinĩ wa thĩ, ĩtagwo International Women's Day. Ĩkũngũagĩrwo mũthenya wa mweri 8 mweri wa 3 mwaka mwaka-inĩ o wothe, na nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩthiĩ nakuo na mbere nĩgetha atumia nao marehwo mbere ya metha-inĩ, tondũ gũtuĩkaga atĩ thĩ yothe nĩ yambire kũhana ta yatirika atumia na atumia maigwo kando, arũme mathiĩ na mbere na gũtongoria. Atumia nao makiuga atĩrĩ, nĩ tũngĩheo kanya no twende gũkuhĩrĩria hau metha-inĩ na hau haragaĩrwo keki na no na tũgakĩonio kahiũ kanyitagwo atĩa, and I have no problem with that whatsoever. Na president mũthenya wa ira nĩ aracereire kĩgomano kĩa atumia arĩa nĩ governors, na ũngĩrora me haha mahũrĩtwo mbica nake ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation. Governors wa mbere kana governor wa mbere kana governor wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo wa na hau kabere wa county gwĩtwo Kitui na magavana arĩa meho, na ũngĩ ũrarũgamaga governor ũrĩa nowe minister wa maũndũ megiĩ ũhoro ũcio wa watho ũcio wa maiganania, gũgakorwo atĩ mĩeke ya arũme na atumia nĩ yaigana kana ndĩgũkorwo ĩhana tera terenderea mwena ũmwe mũno, nĩ ĩretwo two thirds. Nĩ wega kuga atĩ atumia aya magovernors mena kĩama kĩao. kĩretwo G7 na nĩ wega tũkĩmagwete othe aya mahũrĩtwo mbica na mũthamaki. Nĩguo. Hena minister wa maũndũ maya ma gender etagwo Aisha Jumwa, na nĩ akĩrũgamaga kũrĩa kwao kaunti ya Kilifi. Nĩguo. Twĩna governor wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire, governor wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika, governor wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mumbi wa Waiguru, na nĩ wakĩgweta Charity Ngilu. Hena Fatuma Achani. Ũyũ nĩ gavana wa Kwale. Ndĩna governor Kawira Mwangaza. Ũcio nĩ wa Kawira, nĩ wa kũrĩa Meru. Ndĩna governor Gladys Wanga. Wanga nĩ wa Homa Bay. Na governor Wavinya Ndeti. Ũcio nĩ wa kaunti ya Machakos. Rĩu tondũ ndeto ici cia page 5 tũngĩthiĩ ho rĩ nĩgetha tũrĩkanie nacio, President William Ruto nĩ arakiugire ũrĩa we ehotorete thirikari yake kuona atĩ nĩ akinyanĩria watho ũrĩa warĩrĩ wa andũ matarĩ ahũra ũmwe gũkorwo marĩ aingĩ ũtongoria-inĩ, harĩa heragwo akorwo arũme nĩ erĩ hagakorwo na mũtumia, na akorwo atumia nĩ erĩ hagakorwo na mũndũrũme. Nĩ arakiuga atĩ mbirũ ĩyo wona yatwarwo mbunge, kwĩ mbirũ gũgĩtwarwo mbunge ya kuongerera rĩrĩ itĩ cia atumia thĩinĩ wa ũtongoria, na mũrũgamo wa thirikari yake kana kĩama gĩake nĩ kũnyitĩrĩra mũtaratara ũcio wa watho wona warehwo. Na akauga atĩ harĩ rita rĩa mbere nĩ arona arũme arĩa marĩ kĩama-inĩ gĩake makĩnyita mbaru ũhoro ũcio wa kũnyitĩrĩra atumia makorwo marĩ aingĩ ũtongoria-inĩ. Nĩ araheanire ngerekano, arauga atĩrĩrĩ, kĩama gĩake kĩa UDA nĩ gĩgũka na mũbango wa gũcenjia gatiba yao ya kĩama nĩgetha akorwo mũtumia nĩwe warũgama gavana rĩ, deputy akorwo e mũndũrũme, akorwo mũndũrũme nĩwe warũgama gavana na kĩama kĩa UDA rĩ, deputy wake akorwo arĩ mũtumia. Na arakĩheana ona ngerekano yake e president na marĩ na deputy president Rigathĩ wa Gachagua. Nĩguo. No maiguithanĩrie ũmwe president ya mũndũrũme, deputy akorwo arĩ mũtumia. Governor nĩ Waiguru aheo kanya ga kwaria na araugire marenda mongerere atumia arĩa magathurwo governor 2027. Nĩguo. Thaa ici mathurĩtwo atumia igana acio twathoma nĩ 7. Waiguru arenda makinye magavana 16. Gavana wa Kirinyaga nĩ Waiguru arathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, President William Ruto ũkũheo support ya mĩaka yaku 10 nĩ atumia, kuma hau rĩ nawe ũka support mũtumia. Koguo President William Ruto 2032 arerwo nĩ Governor Anne Waiguru agasupport mũtumia gĩtĩ gĩa president. Ũndũ ũcio ũngĩ president arekire nĩ kuga atĩ nĩ mekũiguana na deputy president wake na maiga megũtongoria from the front ũhoro wa kũhe atumia mĩeke ya ũtongoria, atĩ gũtuĩke atĩrĩ angorwo nĩ kĩama-inĩ kĩa UDA angĩkorwo kwĩna ithurano cia wamũrani gũgĩthurwo candidate na mũtirithia wake ta gĩtĩ kĩa gavana kana gĩa president, akorwo ngo gavana ango ũrĩa waheo tigiti wa kũrirũkia bendera ĩyo nĩ mũthuri, deputy wake automatically agakorwo arĩ mũtumia, ĩta njĩra ya kuonania atĩ nĩ magĩte na kahinda ga kuonania atĩ atumia na kũrũĩra ihoto cia atumia. Nĩ tũthiĩ page 6 tondũ kwĩna indo imwe mugaga nĩ cia thirikari no itirĩ taitũ. Taitũ cia indo icio ina andũ kĩũmbe kana makambuni ma andũ kĩũmbe. Nyũmba ĩno muonaga Nairobi ĩtagwo KICC. Na KICC nĩ nyũmba ĩrĩa twĩragwo landmark, atĩ ũngĩenda kũmenya wĩ Nairobi kana ona ũngĩona handũ hothe wone mbica anywhere nĩ ũmenyaga gũkũ nĩ Nairobi. Minister wa mĩgũnda etagwo Alice Wahome, hĩndĩ ĩrĩa arerirwo tũnengere taitũ ya KICC, aronire nduma kwĩ mũthenya. Gũtirĩ na taitũ. Gũtirĩ taitũ ya KICC. Na KICC hau noho he Supreme Court. Igoti rĩu rĩa Supreme onarĩo rĩakĩtwo kwene. Ũcio nĩ mũgũnda wene, matirĩ Ũũ nĩ taitũ. kuga Kamau mũndũ no oke na kamomori na gĩtinga kĩrĩa gĩa kũmomora na nyanake. Ena hinya wa igoti amomore na arĩme na hande mboga kana ake broti, tondũ ĩno nĩ mĩgũnda ya andũ, nĩ andũ marutirwo kuo. No ũkore guka wanyu kwarĩ hau KICC ĩrĩ. Mĩgũnda ĩno nĩ ya andũ na andũ nĩ matindĩkanĩte mũno. Thirikari ndĩrĩ na title deed cia kũndũ gũkũ, ona mbunge nĩ masquota. Gũtirĩ title deed Njoroge yandĩkĩtwo parliament kana National Assembly. Ta rĩu nona title ya igoti yandĩkĩtwo rĩtwa rĩa Income Tax Department. Nĩkĩ? Nĩguo ndĩrerwo haha nĩ ũrĩa warĩ registrar wa igoti Anne Amandi atindĩkanire mũno nginya gũgĩthongomana agĩetha ũrĩa Supreme Court hau yakĩtwo hangĩgĩa title. Gũkĩrema. Matirĩ mahota kũgĩa na title ĩyo. Nĩ andũ mona gũcenjia title nĩ ũndũ wĩ hinya ĩ? Ĩni tondũ kwarĩ kwa andũ. Either mũgũre mũiguane Yes. kana mũkĩmũcokerie mũgũnda. Yes. Bũrũri ũyũ warĩ nene mũthũngũ atanoka. Ĩĩ, kwĩ arĩa maikaraga kuo na amwe nĩ kũingatwo maingatirwo. Nĩ hau nĩ hekũnyitana. Ĩĩ, kwĩ andũ maingatirwo, Njoroge wa Gĩthĩnji. Ĩĩ, kũndũ kwarĩ kwanyu no ũkore ona bunge. No ũkore Uhuru Park kwarĩ kwa andũ. Ndĩarĩ Uhuru Park hĩndĩ ya cũcũ na guka, nĩ andũ maingatirwo kũu. Rĩu kũratuĩka Ũcio nĩ mũgũnda no ũkore rĩngĩ kwarĩ kwa mama witũ. Rĩu riboti ĩrĩa ĩrakĩmakania mũno rĩ, nĩ kũigua atĩ borithi ciothe, 80% ya borithi cia Kenya, Ona State House gũtakĩrĩ taitũ, ĩĩ. State House ĩkoragwo ĩka cigana? Nĩ mũgũnda, ĩ, kũu no kũgũtha 700. Anga nĩ 700? Ĩĩ. Tatiga ndore mbaithe tũkĩaragia, thiĩ na mbere, ehe. Aya, ona borithi rĩrĩ, jaji wa tene David Maraga arekaga aroyaga maoni ma andũ igũrũ rĩgiĩ mogarũrũku gwa borithi rĩ, arakĩrirwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya kwĩna makĩria ma ceceni 3000 ciakĩtwo cia borithi itirĩ taitũ, ciakĩtwo mĩgũnda-inĩ yao. Anyway, ceceni cia borithi iria ciĩ taitũ Kenya nĩ cigana? 159. 159? Only. 3000 itirĩ? Itirĩ. Haya, rĩu ningĩ igua ningĩ kĩndũ kĩngĩ, thukuru cia mũingĩ, public schools, ũgakora thukuru ici naguo ci mĩgũnda mĩnene, atĩ onacio itirĩ taitũ. Itirĩ taitũ. Koguo rĩ, land grabbers rĩ, me busy magĩetha taitũ cia macukuru macio. Na nĩũĩ mũndũ agĩũka na taitũ nĩ ũkũmũrĩha. Ĩni. Mũndũ agĩũka na Haya. taitũ original nĩ Nona ũkũrĩha. haha Kenya School of Government haha Lower Kabete he mũgũnda wahũrirwo hau hwa ĩka 6. Gũcerehũrwo. Ĩĩ, no gĩthio naguo no tiga High Court yaguthũkire ĩgĩkanja ĩyo taitũ, camba ĩyo na nĩ ya 1.6 billion nĩ gũthiĩ yathiaga. Ti andũ othe nona ona bara nĩ bara nĩ ĩrĩ taitũ, otherwise mũndũ angĩũka claim nĩ kwao. Ĩĩ, barabara ciothe nĩ irĩ taitũ na barabara nĩ irĩ nĩ irĩ pati nene mũno ya mũgũnda. Makĩria ma cukuru 20,000 public schools matikoragwo na title deeds, nĩ ũkũgwetete ũguo. President Uhuru Kenyatta nĩ arega kuga na agĩathana na nĩ watho, thukuru ciothe ciambe inengerwo taitũ ciao. Thibitarĩ ĩno ĩtwaragwo mũndũ aregenyũka meciria ĩtagwo ya Mathare, ĩka 34 ciayo itirĩ taitũ, ũguo yakĩtwo kwao. Waganu ũyũ wothe wa wĩici wa mĩgũnda wekĩkire hĩndĩ ya ũnaũ? Hĩndĩ ya ũtongoria wa President Kenyatta wa mbere na Moi. Maũndũ maya matororoka piũ hĩndĩ ya Moi. Ĩĩ, Moi nĩwe waninũkia bũrũri. Kwanjia hĩndĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Gacanja. Etagwo Wilson. Wa kwa mĩgũnda. Marĩ erĩ, ũcio ũngĩ nũ? Moita. Mwaita. Kũringana na ndeto iria ciaheirwo wakiri Ndũng'ũ thĩinĩ wa riboti ĩrĩa yahithirwo ĩtagwo the Ndũng'ũ Report. Ndũng'ũ Report nĩ yanengerirwo Moi wa Kibaki mwaka wa 2004 e president, na nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ yekĩrwo mũingĩ-inĩ. No ngathĩti ĩno nĩ ĩthiĩte ĩgathuthuria nĩkĩ kĩ ngathĩti kĩ riboti-inĩ ĩyo, nĩ ta maũndũ marĩkũ Kamau mangĩkũmakia me riboti-inĩ ĩyo ya Ndũng'ũ Report? Wa mbere nĩ ta rĩrĩ, kambuni nene cia mũingĩ nĩ ciatunyirwo mĩgũnda mĩnene mũno ta Kenya Railways, Kenya Agricultural Research Institute, Kenya Power and Lighting Company, Kenya Airports Authority na Kenya Industrial Estates ciatunyagwo mĩgũnda, Njoroge, igacoka ikawenderio o kambuni ingĩ cia thirikari na mbeca nyingĩ. No iguo ũrĩa gwathiaga, Kamau, wekaga atĩrĩrĩ, at other times, reke ngũtaũrĩre, thomera ngũtaũrĩre. Nona the second last paragraph, at other times, harĩa first column. At other times, the grabbing was triggered by a choreographed surrender of land by the state agency. Aya, mbekinyie hau atĩ tarĩu angorwo nĩ agency ya thirikari, nĩ tugete icio Kenya Power kana kĩrĩ, ĩgakorwo ĩbanganĩte ũrĩa mũgũnda ũcio ũkũiywo, ĩgeka atĩa, tondũ nĩ kĩndũ That choreographed. would inform the Commissioner of Lands that the corporation no longer needed a specific parcel of land. Ithuĩ tũkaiga atĩrĩ, tũrĩ ta kambuni ya thirikari, na kambuni ya thirikari tũraria ũhoro wa maparastatal, tũkaiga atĩrĩ, mũgũnda ũcio tũtirĩ na bata naguo. Tũtirĩ na wĩra wa kũrutĩra camba ĩyo ĩ kũrĩa Kamuru. Tũtiraũhũthĩra mũgũnda ũcio. Mũgũnda witũ ũrĩa wĩ Naivasha rĩ, tũtiraũbatara. Almost immediately, o ndagĩka ĩyo, an individual or company would apply to be allocated the land in question. Mũndũ ũngĩ Keyumĩrie kana kambuni ĩyo kaka nĩ tũkwenda mũgũnda ũcio, thirikari ĩraigire ndĩrenda. Next, the allottees, ndio kana nĩguo rĩtomũkagwo, Allottees. would sell the land so illegally acquired to one or different purchasers for millions of shillings. Atĩ within na kahinda gatarĩ na kũrĩa karĩ, mũndũ agoka akagũra mũgũnda ũcio na akawendia mamirioni ma mbeca. Thus, in say 3 months, kahinda-inĩ ka mĩeri 3, Kamau, a civil servant, mũruti wa wĩra wa thirikari, a politician, mweteti, a political operative kiugo kĩrĩa gitũ kĩa operative nĩ gĩoka, mũndũ ũrutaga wĩra kũu wĩhithanĩtie kũu gwa thirikari, would transform from an ordinary Kenyan financially struggling like many others into a multi-millionaire. Mũndũ akaima kuma bũrũri-inĩ wa thĩna agathiĩ bũrũri-inĩ wa ũtonga na nĩ mamirioni ma mbeca, agatuĩka multimillionaire nĩ ũndũ wa kũiya. No nĩguo nĩ mũbango Agatonga na ũtukũ nĩ nĩguo nĩ ũmwe. Mũbango wa land commissioner One. kana land commission na rũhonge rũu rwa thirikari na kamau no nginya ũkorwo wĩ hakuhĩ nĩgetha ũikĩrio. Ũguo rĩ, indo cia mũingĩ ciaroragwo nũ hĩndĩ ya Moi? Tondũ nĩguo waganu wothe wekĩka. Tarĩu mĩgũnda No tondũ thirikari ĩrĩkĩbatiĩ tũtirĩ twakorwo tũtarĩ thirikari. Tiga ũguo, noguo mũgũnda wanyu tarĩu NSSF ĩkahenereria ĩkagũra mũgũnda fake kana mũgũnda ũtarĩ na kũrĩa ũrĩ. Tarĩu NSSF tũrerwo atĩrĩrĩ, kuma 1990 nginya 1995, hĩndĩ ĩyo no Moi wĩkuo, Yahũthĩria ciringi bilioni 30 NSSF to buy suspect land. Nĩkĩo akũrũ matonaga mbia ciao. NSSF ĩtiga gũtũne mbeca Na twaritaya. tiga ũguo, NSSF na nĩ rũhonge rwa thirikari rũkagũra mũgũnda Karua na Ngong Forest. How? At inflated prices. Thogora mũkĩru ũtagĩrĩire, thogora wa kuongererwo nginya thogora wa kũiywo, no still makagũra mũgũnda. Tarĩu nĩ Karua gũtiagĩrĩire kũgũrwo mũgũnda, nĩ mũtitũ. Ngong Forest ndũngĩgũra mũgũnda kuo Nĩ mũtitũ. tondũ nĩ mũtitũ. NSSF nĩ ng'ombe ĩtũire ĩkamagwo, ĩkamagwo ĩtegũtuĩrwo. Haya, NSSF bado no yekire atĩrĩrĩ, no yendeirie mũgũnda wene wa kambuni ĩtagwo wa rĩrĩ wa kĩama kĩa maveterinary gĩtagwo Kenya Veterinary Vaccine Production Institute, KEVEVAPI. Nĩ marĩ mũgũnda kũrĩa industrial area ũrĩa ũiyĩtwo ĩka 63 harĩ iria 93 marĩ naguo. Kenya Power nake rĩ, akĩenderio ithanjĩ. Itindiri. Itindiri handũ ũtangĩ handũ ona nyau ndĩngĩgera nĩ gũtoberera. Tiga ũguo, mũgũnda wa na ĩno nĩ riboti-inĩ ĩrĩa ĩ Ndung'u Ya report, Ndung'u eh. report na nĩ yahithirwo ĩno. He mũgũnda ũkoragwo kũrĩa Ngong Forest wairwo mwaka wa 2001. Moi hĩndĩ ndarĩ arehera, nĩ eherete. Yarĩ tuo wanu nĩ ako ĩhĩ ndeherete tondũ aneana Nĩeherie tuo tu- tu. ĩĩ, nĩguo eherire. Yes, arĩ okuo mwaganu wothe wekwo hĩndĩ yake. Nona hĩndĩ ya Moi, hĩndĩ ĩyo tu na ndona mũgũnda iyagwo kana indo ciyagwo hĩndĩ ĩrĩa kũrathiĩ kũgĩa ituĩka, hĩndĩ ĩrĩa kũratua kuma wathani ũyũ gũthiĩ gũka ũyũ wathani ũngĩ ũngĩ. Indo ikarũmwo. Haya, ndĩratiga tũcoke hau hanini, Kamau. Kũrĩa Ngong Forest rĩ, nĩ kwairwo plot 32 na ikĩalokĩtwo 13 companies na gwatuĩka atĩrĩrĩ, between August 28 and 29 2001, the 13 companies sold the plots to Kenya Pipeline for 262 million. Igwe mũgũnda wamba waiywo wa Ngongu waheo kambuni mũndũ kĩũmbe, ĩtiguo? Mũgũnda ũcio macoka maiya ploti 32 tondũ ũcio nĩ kũiywo, they were hived. Hived nĩ gũtinio, Nĩ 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 gwĩtemera. Gwĩtemera. Haya, metemera mũgũnda rĩ, tondũ ũretwo heist. Heist ithe ti ũici. Ĩni. Mũgũnda ũyũ waiywo, plot 32 kũrĩa Ngong Forest, ciaiywo 16 ciacio cienderio Kenya Power. Ũcio ithe ti ũkora? Ũhoro ũcio ona twana waigua mũno rĩu rĩ, most of the recommendations cia Ndung'u report have been ignored. Haya, Kamau, ta imagine Central Bank, nĩ ũmĩũĩ? Ĩĩ, nĩ ndĩmĩonaga, ndimĩũĩ mũno. Central Bank of Kenya nĩyo ĩtagwo Treasury na gĩthũngũ. Makĩgũra kaburoti harĩa Haile Selassie ga parking ya andũ. Kau nako gakĩrũmwo hĩndĩ ya Moi nĩ mũndũ ũmwe warĩ na hinya mũingĩ mũno na akĩenderia thirikari ya Kibaki milioni 300. Nona Treasury ikamba ĩkenderio mũgũnda, ũgacoka ũgatunyanwo tondũ warĩ wa parking, ndwarĩ wa mũndũ. Mũndũ ũcio agacoka akenderia thirikari ya Kibaki milioni 300. Ĩyo nĩyo Kenya yanyu. Tũthi page 4, maũndũ nĩ maingĩ, ũndũ ti ũmwe. Page 4 nĩ kũrĩa kwa andũ megwĩtwo ODM. Mũthenya wa ira, Raila Odinga, mũtongoria wa ODM, nĩ arahithũririe kaũndũ. Ira? Ĩĩ, nĩ aracemanĩtie na andũ ake kũndũ kũretwo Wajir Baraza Park. Aramera wa mbere rĩ, e kambĩni areka, nĩ aretha gĩtĩ kĩa mũnene wa Afrika, na gĩtĩ gĩkĩ no akĩone kana akĩage. Aramera angĩona gĩtĩ rĩ, arĩrutagĩra wĩra Addis Ababa, Ethiopia, na nĩ mathaa 2 kuma Kenya gũthiĩ Addis Ababa, koguo rĩ, ndarathi kũraihu, no arĩũkaga. Twĩ hamwe? Haha nĩ handũ angĩũkaga. Ĩĩ, mwamũbatara nĩ arĩũkaga, na akaheana motaro. Hĩndĩ ĩyo nĩ angĩona wĩra ũyũ, tondũ no awage. Angĩwaga rĩ, no egũthiĩ na mbere na gũtongoria kĩama kĩa ODM. O baba rĩu, baba rĩu. Ĩĩ, no angĩona wĩra ũyũ atuĩke nĩ athiĩ rĩ, Arorotire Oparanya aramwĩra rũgama. Arorota Joho nĩ mũmoĩ. Joho arĩ gavana wa Mombasa, Oparanya gavana wa Kakamega. Arera Nĩguo. Joho rũgama. Arera raia nĩ muona andũ aya erĩ aya mena ũhoti wa gũtongoria. Na ũmenye andũ aya erĩ nĩ deputies kana nĩo anini a mũtongoria ake kĩama-inĩ kĩa ODM. Haya, aracoka aramera atĩrĩrĩ, mũtigathikĩrĩrie Kamau na Njoroge ũrĩa maramwĩra. Kĩama Airu Media, kĩama kĩa ODM gĩtirĩ na mũgayũkano. Nĩguo. Toya ngerekano ya mũirĩtu ũrethwo nĩ anake erĩ. Mũirĩtu ũcio mwanake ũrĩa akenda rĩ, githĩ tiwe ũgakĩmũhikia? Ĩni. Rĩu inyuĩ rĩ, haha hena Oparanya na hena Joho. Ũrĩa mũkuona rĩ, githĩ tiwe ũkĩmũtongoria? Raila akĩmera maikare thĩ rĩ, Joho na Oparanya maranji gwĩtana mĩrura. Tiwe werwo. Nĩ niĩ ndorotwo. Nĩ ndorotwo. Ni mimi. Niĩ nĩ niĩ mũirĩtu ũrĩa mũthaka. Tiwe. Agwambo amesema Sultan. Joho kũratuĩkaga ona nĩ orire kĩama. Arauga niĩ baba nĩ ngwenda gũkwĩra kaũndũ gakoretwo gakĩario mehemehe-inĩ. Niĩ ngoretwo nawe na we nĩwe baba witũ kĩama-inĩ na ũteti-inĩ, niĩ ndiumĩte kĩama. Na wĩre Oparanya atĩrĩrĩ, ndakae gwĩciria ũka gũtongoria ODM no hũthũ, atĩ ũtongoria ũyũ nĩ ekũwoya o ũguo. Ĩ kana ta ũrĩa andũ mahoyanaga mwaki wa thigara. Erwo eharĩrie nĩ nditimũrano ĩgũkorwo kuo ya nũ ũgũtongoria kĩama kĩu baba athiĩ. Many of the speakers seem to support Joho for the top post. Rĩu andũ arĩa mararagia hau aingĩ ao maragwetaga o Joho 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 Joho. Andũ nake nĩ arĩ tũindo. Arĩ kanyamũ. Haya, tũthi page 12. Page 12. Igoti nĩ rĩetĩkĩririe kambuni ya thitima ya Kenya Power ĩrehe mita njerũ. Makĩria ma mita 700,000 ici ciĩkuo cieherio ciĩkĩrwo ingĩ cigũteithia Kenya Power kweheria aici a thitima. Njoroge kwa andũ maiyĩte thitima mathiaga mageka kĩndũ gĩtagwo kũ bypass. Mita Bypass nĩ gwĩka atĩa? Nĩ mita ya Kenya Power ĩgekĩrwo kĩwaya thĩiniĩ. Kenya Power ĩtoĩ gĩgatwara mwaki nyũmba, mwaki ũcio ndũkagera harĩa ũtarwo, ndũtaragwo. Kũu nĩ kũiya thitima. Nĩ ndanyita. Ũkorwo ũici wa thitima na iyagĩrwo mita-inĩ. Na andũ a Kenya Power nĩ mokaga makarora mũndũ wĩkĩte ũbypassithĩtie. Ũngĩnyitwo nĩ mahakagwo. Wamahe kĩndũ magatigana nawe. Ũngĩaga kũmahe Rĩu angĩkorwo nĩ marakĩhakwo Kamau rĩ, ũtiganu wa ũrĩa ũkũiyĩte nao ũkĩrĩ ũrĩkũ? Rĩu ũyũ rĩ, ũyũ nĩ mũru mũno tondũ araiya kambuni yake. Ĩtiguo? Ĩ nĩ othe nĩ aici. Tondũ agĩrĩirwo akũrengere thitima harĩa, ũcoke ũhũrwo baini ta ya mirioni 1. Ndũkana ili usiwahi Yes. thubutu tena. Na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ thitima nĩ iyĩtwo mũno. Mũno, Kenya mũno. Power nĩ iyagwo thitima na niĩ mĩtugo ta ĩyo nĩndĩmĩthũire. Rĩu nĩ megũka na mita ici njerũ nĩ iretĩkĩririo. Rĩu kaigũ kaingĩ gĩcenjagio ĩ, ũrĩmĩkaga ka bypass ũguo ĩkagamba titi kũrĩa. Kana ĩkahora. Kana ĩkahora. Rĩu matikũiywo thitima rĩngĩ. Hau nĩ hega. Na ũndũ ũyũ ũgũ-cost mbeca cigana Kamau? Nĩ birioni 5 na mirioni 400. Wĩra ũrĩa ũkũheo mũndũ ũrĩa ũkũrehe mita icio. Na nĩ mũndũ ũngĩ ũrathiĩte igoti-inĩ na ngathĩti ĩrauga is a serial complainant of Kenya Power tenders. Nĩ endaga kũheo wĩra ũcio wa gũ-supply. Aga kũheo wĩra rĩ, gatenda gothe ga Kenya Power no nginya athiĩ igoti-inĩ. Nona gũthita atũragia Kenya Power magoti-inĩ. Rĩu nĩ arahotirwo na mita icio ibatiĩ gũka ciũke igĩkĩragwo mĩciĩ-inĩ nĩgetha mũndũ wothe ũiyĩte thitima rĩ, tũkĩone arĩiyage ĩrĩkũ rĩu. Na nĩ ũngĩkorwo ũiyĩte thitima. Kenya Power no ĩgũikarĩre wega mũno. Ĩni ndũngĩmeka. No ũikarĩrwo wega, oya betinio piũ. Na wahũra thimũ makaregaga gũka. Ũcoke ũgũthwo gĩbaini ta kĩa mita. Ũregage gũka. Na wamaceria matigũka tondũ nĩmamenya wĩ mũici. Na iyagĩrwo mita-inĩ, reke ndĩmaiyĩre thiri. Iyagĩrwo mita-inĩ. Mũndũ aka bypass. Kawaya kau gakarega gũtwara signal harĩa kanyamũ-inĩ ga gũtara. Harĩa heandĩkaga gũtara. Karega. No rĩu rĩ mangĩkĩra thitima cia token thĩ matianina thĩna ũcio. Token gagĩkorwo nyũmba. Rĩu ĩkũ bypass rwo ha? Ĩ bypassagĩrwo mita-inĩ. Thitima yauma gĩtingĩ-inĩ rĩ. Ithe ndĩũkaga mita-inĩ. Ithe tiho nginya kanyamũ ga gatoken karĩ. Aca, gatoken mwekĩraga nako nyũmba. Eh. Kanyu gakonja. Gakwa kenja. Ĩ. Ĩ. Ĩ, nĩkĩ? Harĩa o harĩa kĩrĩa ĩrĩ, o harĩa mita, mita box ĩrĩ. Na githĩ kau ti karĩa ĩto ũkaruta. Mũtwĩrĩ nĩ ige kau no ũcomore. Oh. Ĩ. Rĩu rĩ, ka nyũmba rĩ, nĩ kega mũno. Eh. Ona kau ũngĩkorwo no ũgacomore rĩ, no to nginya ĩgerere hau thitima. He ũndũ mĩkora ĩkaga. Oh, nĩ ndanyita rĩu. Yeah? O ĩreke kũgerera haha mita-inĩ, yũke ĩingĩrĩte kĩrĩa gũkũ kũ distribute thĩiniĩ. Ĩ, na mekaga atĩrĩrĩ, reke nyumbũre, menda kũnyitwo manyitwo tondũ nĩ nyonete ũkora ũcio. Kamwaki kanini mũno rĩ, nĩ ũndũ Kenya Power no agũkore akwĩũrie kagũtarĩ thitima na na nĩ arona kaũtheri rĩ, kana TV ĩkĩaria rĩ, kamwaki kanini mũno gakaingĩra nyũmba gakũhenia andũ a Kenya Power atĩ nĩ ũrĩhaga, no mwaki ũrĩa mũingĩ nĩ kũiywo ũkagererio njĩra ĩngĩ. Niĩ ndiũĩ, ndirĩ ndaigua, nĩ ndakena no ndamenyera o kaũndũ hau. Nĩgetha marenga thitima harĩa rĩ, gũtigakorwo hena radio ĩraria kana TV, rĩu matingĩmenya megũcia nĩ makũrengera kĩ thitima, no makiuma ũguo ũgacokia kawaya gaku. Atĩrĩrĩ, tũgĩthiĩ page 22. Angĩhĩtia acoke rĩ, na nĩ arengire thitima yake rĩ, ũgacomora kawaya. Mũtigũkĩaria. Oh. Rĩu akwĩra nĩ bypassithĩtie, akwĩra nĩ 200,000 ũkũmũhe, kamwĩra rĩu niĩ ndirĩ na merĩ, nĩ ũkuoya 50. Gũtakĩrĩ ũici, gũtakĩrĩ mũici na mũcũthĩrĩria. No nona kambuni yake ndĩkamenya, ũyũ nĩwe wamenya ũrĩa mwacira. Rĩu inyuĩ erĩ mũrĩ aici, inyuĩ erĩ mwagĩrĩire kuohwo. Kambuni ĩkamenya atĩ Kamau nĩ araiyĩte, Njoroge nĩ araiyĩte, na kambuni ĩtũmire ũyũ oke ground. Gũtirĩ ũndũ Oka thitima, ndamũhaka. gũtirĩ ũndũ Kenya Power ĩngĩhota gũ connect kĩrĩa ciao ciothe. Nĩkĩo mita ciroka. And I No noguo support. bado still ũngĩgeria waya na thutha bado Rĩu ndĩgũkĩingĩra. ndĩkũiyĩka. Thaa ici nĩ iyĩkaga. Rĩu mita ici cioka rĩ, kũgeria kũ bypassithia rĩ, ĩkahũra report. Still no ĩrabatara rĩrĩ goodwill ya mũkenya, mũndũ ũtarenda kũiya, na ĩcoke bado ĩtondũ na macini ici no ho rĩngĩkwo ona yoka kũrĩ mĩkora mũndũ ũraiya ndũngĩhota kũmũgiria kũiya. Nĩgũkanĩkwo. Ĩ, no ĩgũkanĩkwo kũrĩa ndona ũrĩa ndakiona tũtigakiria ũici ndũgathira. Tũthiĩ page 22, yes. Na nĩ ũru kũiya bũrũri, ti wega. Ah, ona ũraiya Kamau, ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ona tũrakĩrĩkanire naye mũthenya ũngĩ haha, ũkona atĩrĩrĩ, ona tondũ andũ maiyaga indo imwe, ona maiyaga itimateithagia. You struggle to steal, ũgastruggle ũkaihũria indo mũhuko kana ũkĩihũria mbeca mũhuko, ũgacoka gũthiĩ Rĩu gũciananga ũraiya na kũhe nginya andũ matagĩrĩire. Ũraiya thitima ũgatũma kambuni ĩthi hathara, kambuni ĩremwo gũtambia thitima kũrĩ andũ othe, kambuni ĩremwo nĩ kũrĩha andũ aya mĩcara mĩega. Nĩwona mathĩna mau mothe ma kũiya tu thitima. Just pay ũrĩa yagĩrĩire. Eh? Kana ũkĩkĩre solar angĩkorwo Kenya Power ĩna goro. Yeah. Ĩyo ũtirĩ na solar. Ĩ, solar, there is kwĩna alternatives rĩu. Yeah. Handũ ha kũiya Kenya Power. Nawe mũndũ mwandĩko wa Kenya Power rĩ, tiga gwĩtĩkĩra gũka kũhakwo, reke ũgakĩrĩhwo mũcara na Rĩu haha nĩho harabatara men and women of integrity. Mandĩkwo mawĩra-inĩ macio. No nĩ nĩkĩ Kamau thirikari nĩ ĩke atĩrĩrĩ nĩgetha ĩgirie ũici? Kamau, andũ maiyaga mbia nĩgetha meke atĩa? Nĩkĩ gĩkoragwo guoya wa mũndũ wothe ũkoragwo arĩ kĩ? Gũthĩna. Gũthĩna, na gũthĩna nĩ takĩ? Nĩ kũremwo nĩ gwĩka atĩa? Kũremwo nĩ kuona gĩa kũrĩa, kũremwo nĩ kũrĩha kũrĩa ũikaraga, kũremwo nĩ kwĩhumba na gũthomithia. Na ũgima wa mwĩrĩ. Thirikari ĩngĩtũhe ũgima wa mwĩrĩ for free, ĩcoke ĩtue gĩthomo free, nĩ yamba yanina 50% ya maũndũ marĩa matũmaga Ya mũndũ ende tamaa kũiya. Ya kwenda kũiya. That's how I look at it. Haya, tuge although mũici no mũici. No tu ko no tutige kũiya bũrũri ũyũ rĩ, twĩna bũrũri mwega mũno, na no ũtonga wa Kenya no tũũkenerere ithuothe. Ta rĩu hĩndĩ tũgũthomaga, tũrĩa tũgũthomaga kĩrĩa Ndũng'ũ report rĩ, ndũnaigua ũconokete wĩ mũkenya? Ĩni mũno, ona ũkarigwo. Ta imagine andũ a rũraya makĩigua atĩrĩ, nona korwo nĩ marĩ Capitol Hill na nĩ ũrĩa maramĩteteire, no nĩ nginya maroha andũ arĩa maatakire Capitol Hill, Tũgũbatara. Ũrĩa maroraga indo ciao, ũrothi gũthaka na London Eye kana Eiffel Towers, no na Eiffel Towers ĩno ĩ Ũkũringwo Baranja. Mũno nĩ tũkwenda twende bũrũri ũyũ, tũtirĩ Ithuĩ bũrũri tũtiendete bũrũri ũngĩ witũ. Na tũrũgamage na Kenya. Tũrĩkie na page 22. Sawa. Gĩtũngũrũ kĩna thĩna, gĩtũngũrũ nĩ kĩagu. Tanzania nĩ kũraura mũno na gĩtũngũrũ gĩtiendaga mbura. Ndũĩ twatuire Tanzania nĩyo ĩrĩtũheaga irio. Ĩĩ. Nĩkĩo matwĩtĩagĩra. Ĩ, Tanzania nĩ niĩ ndirĩ ndona Nĩkuo mũndũ. tũrutaga irio, by the way. Na korwo ti kuo rĩ, nĩ Zambia kana Malawi, na cirĩgera kũ? Tanzania. Tanzania. Niĩ nĩkĩo mũmahũraga ngakira. Rĩu rĩ, gĩtũngũrũ kĩna thĩna tondũ wa mbere demand ya igũrũ, na kĩrĩa kĩngima Tanzania kwĩ mbura nene mũno. Gĩtũngũrũ gĩa Kenya rĩ, ti kĩiganu kwanja. Wa mbere ithuĩ tũrĩe tũhũne, na gĩtũngũrũ nĩ kĩrĩagwo mũno. Mũno mũno mũno, gũtakĩrĩ irugagwo itarĩ gĩtũngũrũ. Rĩu andũ angĩ tũreheire thĩna ũyũ rĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũcundu, tondũ onake mũcundanisi rĩ, agĩraga gĩtũngũrũ kũ? Gũkũ aingĩraga na gũkũ Kĩmana na gakagĩra Tanzania. Na he gĩtũngũrũ kĩngĩ kĩega mũno kiumaga kĩa wara. Kĩa wara nĩ kũrĩa Nyĩrĩ kĩeni. Ĩĩ, rĩu tũrakĩrwo haha atĩrĩrĩ, rĩu kaĩ mũrĩmi wĩna gĩtũngũrũ gĩake nĩwe ũroiga ĩ. Na ũmenye atĩ Akenya nĩ ogĩ mũno. Akenya mendagia ũrĩa mekwenda. Na kũratuĩka andũ rĩu mararira na Kenya, na Kenya nĩ yongereire thogora wa gĩtũngũrũ na njĩra nene mũno. Ĩ, tondũ tũtũire gĩũkaga gĩa kuma Tanzania. Rĩu Tanzania kũiyũire mbura. Rĩu mũndũ wa Tanzania, mũndũ wa South Sudan na mũndũ wa Uganda arenda kũrĩa gĩtũngũrũ kĩrĩa twĩnakĩo, na ithuĩ twĩna gĩtũngũrũ kĩnini. Ta rĩu gĩtũngũrũ gĩa Tanzania kiumaga ciringi 40 nginya 50 kilo, no gĩa Kenya tũrendia 170. Yeah. Rĩu korwo nĩ twerĩtwo Tanzania nĩ gũkura ũũ rĩ, nĩ tũkandĩte gĩtũngũrũ kwa ũingĩ. Ha nĩho rĩu andũ arĩa tũkoragwo nao, thirikari itũ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩthiĩ mbere ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ mara predict Tanzania gwakorwo na mbura mweri wa 2 kana mweri wa 3, koguo mũndũ ũkũhanda gĩtũngũrũ thaa ici nĩ agakorwo na windfall. Yeah. Rĩmai kena kwa ũingĩ ũgatarwo. Tũtirathiĩ break tũtonete cartoon. Cartoon nĩ page 18. Tuone rĩrĩ, andũ maratindĩka ngari me thĩiniĩ. Ngari nĩ yakwama, ĩratindĩkwo ĩ thĩiniĩ na nĩ njigĩre ndunga. Kweli no ĩthiĩ? Ona mũrango ũtakĩrĩ mũhinge. Kweli biũ biũ, Njoroge, ngari no ĩthiĩ ĩigĩirwo ndunga na arĩa maramĩtindĩka me thĩiniĩ, ndereba aramera mũtitindĩke? Ndereba nĩ mũtumia na athuri nĩo arenda matindĩke. He mũthuri ũmwe erĩ matindĩkĩte, ũmwe ũmwe e mwena ũguo no gũcũthia na waipa. Na katuni ĩmũcoraga ta ararĩra. E, aya angĩ erĩ rĩ, matindĩkire ĩ No no me thĩiniĩ. Na ũmwe ena waipa. Ĩĩ, haya, ngari ĩno nĩ njĩkĩre ndunga. Ndereba nĩ mũtumia, aramera push. Rĩu rĩ, na ĩrorete kũndũ kũretwo International Women's Day 2020 4. Na nĩ hũthũ ũngĩrora ngari ĩno, gatawa ka mburĩki rĩ, nĩ gatune ũguo, nĩ nginye mburĩki. Koguo ti kũndũ marathiĩ. You see? Tondũ arĩa marendwo mamĩikie me thĩiniĩ. Ngari ndũngĩtindĩka wĩ thĩiniĩ. Na nĩ ũhoro ũyũ wĩgiĩ rĩrĩ two thirds gender rule. Yeah. Hati kũndũ ĩrathiĩ ĩyo. Kũringana na katuni. Yeah. It's nowhere. Tũgũcokereria na ngathĩti ya The Standard. Good morning o harĩa hothe ũrĩ. Njoroge, nĩ wamenya kaũndũ karĩa ndona haha? Eh. Ndũkanatete mũno uge atĩ mũgũnda nĩ wa mũingĩ, nĩ kũngirambwo ũrangirambwo nĩguo, na ndũkanatete mũno uge mũndũ nĩ gũtunywo aratunywo mũgũnda wake. Ambe ũkinyĩre ma na kĩhoto kĩa mũgũnda ũcio kuma ũkĩambĩrĩria nĩ kwao. Ona gũkĩrĩ mũndũ wanjũria ĩkorwo mbunge ndĩrĩ na title rĩ, koguo na president wa tene athikĩtwo kwene? Kũringana na ngathĩti ĩrauga parliament is also a squatter. Ithe parliament tiho kaburi ga president wa mbere ĩrĩ karĩ? Koguo no ũkorwo mũndũ no oke gũkũ nĩ gwakwa. Na reke njĩre Nena Akenya. kĩhoto gĩa kuga ũguo. Akenya, reke twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, na gĩkĩ nĩ kĩndũ tũkwenda twĩte tũkona kĩndũ gĩtagwo introspection. Ĩ twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, mathĩna marĩa mekuo mamwe ona matingĩteithio nĩ thirikari iria ciĩkuo, nĩ ithuĩ tũrĩ ta Kenya twanjia gũcenjia maũndũ, tondũ tarĩrĩ kamwe angĩkorwo atĩ biũ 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 thukuru ndĩrĩ na title rĩ, angĩkorwo all the landmarks kana nyũmba iria ciothe tugaga cia thirikari itirĩ na title rĩ, mũndũ ũngiuma na kuu angĩkwo atĩa? Njũrie rĩ, o ũguo ta mũndũ ũtoĩ rĩ, Kenya nĩ yaũ? Very good question. No mabũrũri marĩa Indo mangĩ cia ta bũrũri-inĩ cikoragwo Ndiũĩ nau. mabũrũri marĩa mangĩ ta Tanzania na kũrĩa kũngĩ rĩ, mũgũnda ũkoragwo wĩ wa thirikari purely, gũtirĩ mũgũnda wa mũndũ kĩũmbe, na nĩkĩo wonaga mũgũnda ndũgĩaga goro. Rĩu ithuĩ ta rĩu hĩndĩ ya SGR ĩrakagwo haha, mũgũnda wongereirwo thogora nĩgetha andũ marĩhwo. Ĩni na rĩrĩa maiguire nĩ harakwo reri, ta rĩu hĩndĩ yaiguire reri nĩ kwambata kuma Naivasha ĩthiĩ nginya Maraba, Nĩ ũkũigua. rĩu ũrakora andũ maraguthũka hakuhĩ na harĩa gũka magĩaka tũnyũmba twa ndoro, tondũ kanyũmba ka ndoro ke goro, karĩhagwo goro, nĩgetha mũthimi agĩũka rĩ, akore he tũmĩciĩ twakĩtwo. Yani ithuĩ Akenya tũrĩ aici. And in, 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 reke twambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ, sisi ni wakora. Ithuĩ nĩ kanya twagaga ga kũiya, and I feel so bad, na nĩkĩo niĩ kamũgonaga ngĩkwĩra niĩ ndingĩenda kũruta wĩra wa thirikari, tondũ niĩ ndingwenda kĩhoto na ndikwenda kũiya ciringi ya mũndũ. Reke njikare ũguo. Nani ndĩ mũndũ wa mana. Tondũ rĩu rĩ, niĩ woka wanjĩra ndaigua mũgũnda ũyũ nĩ wa thirikari rĩ, Na nĩ akorwo ti wakĩte wa ho rĩ, thirikari rĩ, thirikari yagĩrĩirwo yehere. Na ngoro ona ngoro ti wa angorwo thirikari Yes. nĩyo yakĩte kwene yagĩrĩire yehere. Angorwo we nĩwe wakĩte gwa thirikari Tondũ rĩ, ti kuga atĩrĩrĩ atĩ mũingĩ wĩna right ya gũtunya mũndũ kĩũmbe. Gũtirĩ. Ĩ tondũ thirikari ĩti mũingĩ. Atĩ rĩu thirikari nĩyo ĩna right ya ĩtunye ĩndunye mũgũnda wa guka. Koguo mũndũ ũrĩa wĩna title ya KCC agĩũkagia mũgũnda ũcio nĩ wake, agĩrĩire kũneo. Agĩrĩirwo kũneo, mweherie KCC yanyu. Mũndũ ũcio nĩyo shamba yake, arĩme kĩrĩa arenda kũrĩma hau. Na mũmwĩre angĩenda kũhanda mboga. Nĩ akenda kũrĩma gĩtũngũrũ, enda kũhanda kahũa, nĩ mũgũnda wao. Tũthiĩ ngathĩti ya The Standard. Thaa ici mũndũ angĩũka oige super highway nĩ kwao na approve nĩ kwao, bara ĩyo yagĩrĩirwo ĩthamĩrio kũngĩ. Kana mũndũ arĩhwo mbeca nyingĩ mũno. Reke tũtige kuga atĩrĩrĩ, nĩ mũingĩ ũtunya mũndũ ũmwe indo ciake. Aca. Kana nĩ mũndũ ũmwe atunye mũingĩ indo ciao. Mana kĩhoto nĩ irũmĩrĩrwo. Ta rĩu kwĩna atumia aingĩ mũno mararĩra. Ta rĩu he mũtumia wanyandĩkĩire message akanjĩra mũgũnda wake nĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Ĩĩ, nĩ gũtunywo. Na aratunywo nĩ mũndũ mandĩkanĩire ũndũ. Tondũ ndarĩ na hinya, ndarĩ na mbeca. Gũtirĩ ũndũ wĩruo, ngathĩti ĩno ĩngĩ ndĩrĩ na maũndũ maingĩ. Gũtirĩ ũndũ wĩruo ta mũndũ agĩtunywo kĩndũ gĩake. Nona kĩndũ ũthũkũmĩte mĩaka mĩingĩ. Na tũngĩaga kwaria maũndũ maya marũngwo rĩu, ndũĩ mĩaka 20 30 ĩroka gwathiĩ atĩa. Wakwa rĩngĩ nĩ mwana waku ũratunywo. Nĩ tũgerie gwĩciria tũrĩ ta a Kenya. Kana hihi nĩ Na kanya tũkorwo twĩ bũrũri wa ma na kĩhoto. Kana hihi nĩ kanya twagaga ga kũiya. Kana hihi Kamau andũ arĩa matarĩ ici Kenya nĩ kanya maimĩtwo. Aca. Nĩ Yani kũrĩ andũ- arĩa matarĩ. nĩ kũrĩ andũ ega. Nĩ kũrĩ andũ maiganagĩra na kĩrĩa mena kĩo. No andũ acio ndũkona Na nĩ mahetwo. kũrĩ mbarĩ ĩtahũnaga, ĩtaiganagia. Kamau mũkoroko ndũhũnagwo. Mũndũ mũkoroku ndahũnaga. No mũndũ wa kawaida angĩneo thani ĩmwe ya irio nĩ ahũnaga. But tũroranirie naye mũthenya ũngĩ. Do we need millions in Kenya? Aca, ndwabatara atĩ billion cia kĩ? Atĩ billion. Icio nĩ mbeca nyingĩ mũno. Atĩ korwo nĩ andũ wandĩkĩte wĩra, na ningĩ ũgacoka ũgakora angorwo nĩ andũ wandĩkĩte wĩra and you're a billionaire, pay them well, tondũ gũcoka ningĩ ũthondeke billion ĩyo ũcoke gũthiĩ gũciananga Ndonire kĩrabu. ndonire nĩ mũtumia wao, ndonire araheana mbeca kũheana America. Ĩni tondũ ciragũteithia. Arĩ mũtumia wa Jeff Bezos. Yes. Araheana 4.7 trillion. Ĩni tondũ you amass so much wealth, ũgacoka ũkarealize mbeca itirĩ value, citarĩ igũteithia andũ. Ona ndetha contact tondũ nĩ arateithia maũndũ ma gender. Ndĩmwĩre gũkũ Kenya gender okoa ndugu. Nini tũke Okoa na ka- mwanaume. tũke na ka caucus gaitũ. Nona atumia nĩ mebanga. Rĩu na inyuĩ mũmenye wa mũgwĩbanga okoa mwanaume, okoa ndugu. Ta rĩu mũndũrũme mũgĩkũyũ arakenda gũteithio na mũtirĩ mweciria mũke na kaũndũ ka okoa ndugu. Okoa brother, saidia ndugu, saidia brother. Naona rĩu ingĩhũra thimũ kũrĩa njikĩrio kĩndũ nĩ ngũka gĩkũyũ-inĩ, okoa ndugu. Haya, tũthiĩ ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ĩno nĩ maũndũ maingĩ nĩ gũcokera tũgũkorwo tũgĩcokera. Rĩu atumia nĩo maroiga. Ĩ, atumia Ngathĩti aya ciothe. ĩ, atumia hena atumia aya mũgwanja arĩa nĩ governors na arĩa marĩ former governors na ũrĩa nĩ minister wa na ũmwe ũcio ũngĩ nĩ minister wa maũndũ megiĩ ũhoro wa watho wa maiganania. Nĩ marathiĩte gũcerera president, arathiĩte kũmacerera caucus-inĩ, nĩo meta ma governors. Ta reke tũmacokere marĩtwa mao tondũ nĩ atongoria, nĩ mathurĩtwo nĩ mũingĩ. Aya nĩ andũ mena na ũmenye nĩ gũthurwo aya i. Arĩa mathurĩtwo haha rĩ, ndĩna Cecily Mbarire. Ũyũ nĩ governor wa kũndũ gũgwĩtwo Embu. Ndĩna Susan Kĩhĩka. Nĩ governor wa kũrĩa Naikuru. Ndĩna Mũmbi wa Waigũrũ. Ũyũ nĩ governor wa Kĩrĩnyaga. Ndĩna Fatuma Achani. Fatuma Achani nĩ governor wa kũrĩa Kwale. Ndĩna Kawĩra Mwangaza. Kawĩra Mwangaza nĩ governor wa Meru. Ndĩna Gladys Wanga. Ũyũ nĩ governor wa Homa Bay. Na ndĩna Wavinya Ndeti. Wavinya Ndeti nĩ governor wa haha tũriganĩtie Machakos. Acio angĩ itanagweta hena Aisha Jumwa, nĩ minister wa maũndũ maya ma gender. Atũrĩte mũmbunge wa Malindi na nĩ arũgamaga gĩtĩ kĩa gavana kĩa Kilifi. Na ũcio ũngĩ nĩ Charity Ngilu, arĩ gavana wa tene. Yeah. Njũrie mwĩroreri, tondũ aya magĩthurĩtwo nĩ mwĩroreri rĩ, thaa ici atumia aya gavana mũgwanja rĩ, nũ ũra perform? Kawĩra Mwangaza aingatĩtwo merĩ agacokio, kana tiguo? Nĩguo. Nĩ gavana ũrĩkũ haha mwĩroreri athiĩte angiuga atĩ nĩ ndĩrarĩ kũna ndĩrona kũrekwo kaũndũ, nĩ ndĩrarĩ kũna ndĩronire ũndũ, ndĩrarĩ kũna, ti cia kũigua, ciaku we kwĩyonera? Tondũ rĩu marauga atĩrĩrĩ, 2032 rĩ, president akorwo e mũtumia. Nĩguo marenda. Nĩguo Kana marenda. marendekithia. Nĩguo Na marebanga. Na marera president akama support mũno 2032, atĩ agĩtigĩra mũndũ ũrĩa agatigĩra manto agatigĩra mũtumia o mamũ support 2027 yacagũrwo rĩa kerĩ, no 2032 agĩtiga manto na menya mũndũ aigaga ndamũtigĩra ũyũ, aige atigĩra mũtumia. Naturally, ĩtiguo nĩ harĩ kiugo ta kĩu no wagĩrĩirwo kuoya after President William Ruto? Naturally kana? Ndikana nĩ kũrĩ kiugo ta kĩu. Mũnene ehera rĩ, Mũnini wake nĩwe wagĩrĩire kuoya. Na ũndũ ũyũ nĩ twawanjirie kana tũtiawanjirie, mũrenda kũ break nĩkĩ? Na nĩ mwawanjirie. Nĩ ũngĩra breakirwo nĩ Uhuru, tondũ Uhuru ndendaga gũtigĩra deputy wake. Rĩu atumia marenda ma ũmburĩko 2030 tu. Ta he ndeto cia Raila. Raila Odinga rĩ, araiga gũtirĩ kũndũ arathiĩ, ona athiĩ haha Ethiopia ti kũndũ Nĩ mathaa kũnene. merĩ. Ĩrĩ o gũkũ Afrika, Addis Ababa ĩrĩ o gũkũ Afrika, onayo tiga Abidjan. No mathaa merĩ agoka mwamũbatara, no nĩ arauga ũndũ ũmwe na nĩ arangeni, akauga nĩ kambĩini areka, ndoĩ kana nĩ egũthu kana nĩ egũthurwo. Ĩ, athurwo rĩ, mwamũbatara nĩ arĩũkaga. No, na tarĩ tũthiĩ page 6, ngwĩreke kaũndũ, he kaũndũ kangĩ kareyumĩririe kangĩtũma gĩtĩ gĩkĩ Raila akĩage. Wa mbere nĩ atĩrĩ, nĩ rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kamau, na ngathĩti ya Nation nĩ kwarĩndĩkĩte wega Page, mũno. Sorry, wanjĩra page ke? Page 6. Page 6, okay. Kũratuĩka ithuĩ nĩguo nĩ araiga ti ũndũ wĩ sure atĩ no nginya ekwo atĩ To nginya ĩ, to nĩ campaign ĩrekwo. Ndĩgua atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ gĩgũtigĩrwo East African Community, no gwĩka circular karatũmĩirwo ma president a Africa, marerwo atĩ gĩtĩ kĩu no mende kĩoywo nĩ mũtumia. Oh, koguo acio no mende. Nĩwona Nĩo Raila no nĩo ekore marauga no thĩna-inĩ. mende. Eh? Ao marauga no mende kĩoywo. Nĩ gacircular maratũmĩirwo. Ah, president arakiugire nĩ Raila ũrasapotwo, koguo gacircular kau nĩ null and void. Rĩu nona no kũnyitane. Haya, tũthi ndeto ingĩ, ta tũthi page Ta 3. mberũgame hau kĩanda page 6 hau hanini, he kaũndũ ndeyũria. Kamau, andũ aingĩ, kwĩna kĩndũ kĩetwo duplication of roles, eh? Kũrĩa mbeca nyingĩ cia Kenya irorĩra rĩ, nĩ gũkorwo atĩ kwĩna maũndũ andũ mararuta wĩra ũmwe, andũ ta 10. Wĩra ta ũrĩkũ ũcio? Ta rĩu rĩ, you can recall how regional commissioners did well in ensuring registration of farmers to get subsidies, which saved the drive to achieve. Rĩu, kũndũ kwĩna coordination nĩ kwega, eh? But now there are areas there we can broaden nĩgetha timu ĩdeliver wega. No araiga atĩrĩrĩ, mũnene wa maminista ũyũ, mũnyabara wa maminista, araiga atĩrĩrĩ, kwĩna departments na national government ministries iraruta wĩra ũmwe, ĩgũtũma mũndũ akorwo na wĩra wake specific. Taigua, has called for effective coordination nĩgetha mũndũ atige kũruta wĩra ũtarĩ wake. Kama ũrakora ta rĩu wĩyũria atĩrĩrĩ, na nĩ twaranĩtie nawe, gũkoragwo atĩ kwĩna minister wa health na kwĩna minister wa health county. Ĩ, tondũ health nĩ devolved. Ĩ, yani ũgakora kwĩna PS na nginya kwĩna chief officer kũrĩa kĩanda. Ũririkane county nĩ thirikari. Yeah, that's what I'm saying. Ĩyo ti duplication ya roles? Ehe, county nĩ thirikari o Kĩndũ nayo. devolve, tũraiga wa devolve functions rĩ, ndũkĩ devolve function no devolve nginya wĩra. Rĩu nĩ national government yaregire kũ devolve maũndũ mau mothe, Yeah, ĩkĩregana kwĩna thĩna. mamwe. Kwĩna Koguo thĩna. nyabaro ũyũ nĩ ere thirikari yake ĩdevolve. Yeah. Ĩnengerane mawĩra marĩa ĩbatiĩ kũneana, na ti mawĩra tu, ĩneane mawĩra na mbeca, tondũ kaunti ici cikorwo ciĩ thirikari njoroge, ĩĩ, cina kawĩyathi gacio nacio, na nĩ ithuĩ twahĩtũkirie ũguo. Nĩ tũthiĩ page 2, sorry, page 3. Okay. Mũndũ ekuma kwao China na mũtumia wake, magathi Masai Mara, page 3. Magathi Masai Mara gũkena. Mũcaina rĩu? Ĩ, na mũtumia wake moka Kenya, mathiĩ Masai Mara kuona nyamũ na kuona bũrũri wa Kenya. Ĩyo nĩyo ĩtagwo tourism. Ĩĩ, nĩ ũgendi. Nĩ ũgendi. Makinya kũrĩa Masai Mara rĩ, merwo mũgũikara haha nĩgetha mũhote kuona nyamũ wega, na haha nĩho metha yanyu na nĩho mũkũrĩra, nĩguo. Ĩĩ. No mũtumia wa mũndũ ũyũ rĩ, amba gũthiĩ anga gwĩthamba moko, agĩcoka gũka rĩ, akora gĩtĩ gĩake nĩ gĩikarĩre. Era ũcio ũikarĩire, ũkĩrĩria gĩtĩ kĩu, tondũ hau nĩho ndero ngwĩka atĩa. Nĩho ngwĩrĩtwo njikare. Ũyũ werwo ũguo rĩ, mũndũrũme arakara, oya kahiũ ka riko, atheca mũtumia ũcio, amũraga. Mahĩtia nĩ mau? Ĩ, hau nĩ haritũ kũmenya mahĩtia nĩ mao. Nĩ ũkũmamenya. Jaji Gĩkonyo araugire mahĩtia nĩ ma mũkawa nĩ kũiga tũhiũ metha-inĩ. Kamendaga kũrĩa ona kĩ njanji onayo kahiũ gakĩrĩ akĩrĩ katrari. Ĩĩ, no nĩ kamatharaita, no noguo ũrehagĩrwo tũhiũ metha-inĩ ũguo mũrĩe natuo nĩ igũrũ rĩa mũkawa gũtigĩra ũrakahũthĩra gũtinia nyama ũrĩe, no ti ũthece mũndũ nako. Mũkawa no gũtinangĩria nyama ĩyo ũkũrehere hatarĩ kahiũ kau. Kahiũ kau wonaga metha-inĩ mũkawa-inĩ nĩ matharaita. Nĩ ũrĩ weciria ũguo? Rĩu kamera ĩno nĩ matharaita rĩu ĩno. Ũtangĩkĩnjũraga nayo. You cannot control my Matharaita nĩ mind. kĩndũ ũngĩhũthĩra kũraga mũndũ. You cannot control my mind. Otoguo mũkawa ũtangĩhotire control customer ũyũ woka ũrĩa angĩenda kana ima na mathĩna make ma Marĩ kĩmũciĩ. mahĩtia nĩ jaji woiga thiĩ mũkapi kũiga tũhiũ tũu metha-inĩ marĩ mahĩtia. Rĩu mũkawa wa Masai Mara ũrerirwo ũrĩhe mũthuri ũcio ciringi mirioni 417 nĩ ũndũ wa mũtumia wake kũũragĩrwo mũkawa kũrĩa Masai Mara. Yes. Kamau. Ũmenye indo ici nĩwona ona ngirathi ũguo ciaragwo mũkawa-inĩ nĩ mũndũ no agũkũmbũre nayo. Ona Wagĩrĩirwo ũthitange ndangĩonaga mũkawa mũndũ oya cuba akaringithia Yes. thĩ ĩgatuĩka rĩu weapon. Tondũ mũkawa ndwarĩ na security, he mũndũ ũngĩonire ũyũ akĩoya kahiũ athece ũrĩa amũrũgĩre amũgirie. Rĩu ũyũ woragania nĩ athitangirwo na manda. Ũcio ndinamenya ũhoro wake, ũhoro wake ti mwandĩke. Mũkawa nĩguo wathitangirwo nĩ mũthuri wa mũtumia ũyũ woragwo. Rĩu mũkawa ũrerirwo mũrĩhe. Atĩrĩrĩ Kamau, tũkĩaria ma twarie ma harĩ erĩ rĩ, ta rĩu ũngĩiga mũkawa rĩ, andũ moke macongoirane hau mũkawa-inĩ waku moe kahiũ kau no kũrehete ũrĩa katĩra rĩrehagwo rĩ, mahĩtia maku meha? Jaji arauga ndĩna mahĩtia, nĩ ni mwene kahiũ kau, nĩ ni ndehire kahiũ kau, korwo ndigũkarehete hau rĩ, ũcio ndangĩonire gĩa kũragana nakĩo. Tondũ cira ũyũ ndũrĩ igoti-inĩ nĩ mũtu already, no nĩ twĩna rũtha rwa kũ question. Masai Mara nĩ marĩhe mirioni 417. Ndũrũgame Tũthiĩ page page 7 10. O 7 o kũrũgama tene ndũgaikare Page, ndagĩka sorry. one 7 na Page tigo 7. kũrũta igũrũ. Nĩ sawa. Kĩrĩa jaji rĩ arathanire maabitha a Athletics Kenya mehere. Nĩkĩ meka? Matakĩendaga gũthondeka ithurano. Oh, kũrĩa kwa mathako. Yes. Yes. Othe mathiĩ. Yes. An order is an order be and his, is hereby issued that by dint section of 4649 of the Sports Act and the second schedule thereof, the officials and the executive of the committee for the first respondent who have been in office for a cumulative period of 8 years since the coming force of Sports Act must forthwith vacate. Vacate nĩ kwĩrwo ndũthame na ihenya ndume. Wehere gũthondekwo gĩthurano kĩngĩ. Nginya mũnene ũyũ wao ũretwo Jackson Tway. Ĩĩ, marĩo mehere tondũ maikarĩire gĩtĩ magatũra kuna nĩ andũ angĩ matiendaga kweherera. Ĩĩ nĩ. Mũndũ ihinda rĩaku rĩathira rĩa ũtungata, go home. Ĩĩ, atĩrĩrĩ kayeheragio mũnyũ-inĩ. Tũrĩkie na page 10, nĩ ndona Arani Njenga wa Nibs ya gũkũ. Ehe, ĩĩ, nĩ njũĩ nĩ mũkwaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ nginya no nyende kũigua nginya opinion yake. Ĩyo nĩ opinion ya kahiũ kau tondũ nĩ magĩthomithagia andũ ũhoro wa cutlery. Yeah. Page 10 tũrerwo atĩrĩrĩ, kaunti ya Nairobi nĩyo ĩtongoretie harĩ ciana cia irĩtu kũgĩa mahu. Nona ciana nini, ciana iraciara ciana na njĩra nguhĩ. Kaunti ya Nairobi is number one. Nairobi kwĩna teenage pregnancies 452, twana tũgĩte twana. Na nĩ twĩraga a Kenya, mũirĩtu ũtakinyĩtie mĩaka 18 kuoha nda, that's a criminal offense. County number 2 is where your cameraman Alidi comes from. Vihiga. Kakamega. Alidi ni wa Vihiga. Oh, ni wa Vihiga. He has escaped that one. Oh, sawa. He is lucky. Hau nĩ ere mũnyaka. County ya Kakamega nĩ ya kerĩ na teenage pregnancies ciana 328. Kĩũria nĩ rĩrĩ, ene mahu no ciana? That's a question. County number 3, Bungoma. No, no gũtirĩ hianĩrĩ na kwa Alidi. Reke ndĩkie. County ya Nakuru ĩna 283 and your own county ya Kiambu, tiga kũhahũka kũrĩa umĩte Kiambu, kwĩna twana twa tũirĩtu twĩna mahu twana 267. Kiambu. Kiambu kwanyu Njoroge, kana gatakinyĩtie 18 years. Njĩraga andũ ciana iraciara ciana. Mũirĩtu wa mĩaka ũtakinyĩtie mĩaka 18 kũgĩa kuoha nda kana kũgĩa ihu, ĩyo nĩ criminal offense. Na na arũme mũthikĩrĩrie haha, mũirĩtu ũtakinyĩtie mĩaka 18 tigana nake. Don't even look at her as a woman. Nĩ mwana. Tambe ũtigane na arũme hanini. Yangĩkorwo nĩ kamwana ka rika rĩake, rĩu hau nĩ megũikara thĩ maiguane, icio ciragwo kĩrĩa nĩ aciari, tondũ mwana na angĩkorwo me thukuru erĩ na mena matikĩtie 18, ĩyo ti criminal offense. Ĩyo nĩ mathiĩ makaheo counseling na mamenye ũrĩa mwana ekũrerwo na othe macoke thukuru. No ĩno othũkorwo twanona anake mohetwo, no ndonire ũndũ ũcio ũgĩteterwo nĩ ateti na makiuga ĩhĩ mwanake ũtakinyia mĩaka 18 onake no mwana. No angĩkorwo atĩ mũndũ ũrĩa ũmũhirĩte ihu nĩ mũndũ wa mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ, my friend, ũcio akamĩte ũrĩcenjagio njera ĩkĩhakwo rangi. Ũcio akamĩte kana kĩng'ong'o. Ũcio nĩ cambiki wa mũndũ ũgwĩtwo Simon Kibe. Njera-inĩ citũ na ndiĩrĩga Kibe athire kũ. Kibe worĩire. Onawe Kibe wathire kũ. Nĩ ithaa rĩa thaa igĩrĩ tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo David Karanja. David Karanja nĩ nathi kana nurse Arutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ mũno kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Ũmũthĩ tũgũthikĩrĩria ũhoro wa mũtũrĩre wa Amerika kana mũtũrĩre wa bũrũri wa ũgeni na mĩeke ĩrĩa ĩkoragwo kuo na maũndũ marĩa mũndũ angĩenda kũmenya. Koguo ikorwo na kĩũria, ndũgathiĩ kũraya, ndũmĩra o tene 22488. Good morning. Thengiũ mũno. Na niĩ reke thiĩ NIBS. Twĩna Alani Njenga, nĩ ũmwe wa arutani na arũgamĩrĩri a thukuru ĩno ya NIBS, twarie ũhoro wa kothi cia mawĩra ma moko. Njoro Pesa geithĩka wĩ Mũrang'a. Nĩ ndona ũrĩa ũroiga ũngĩkenda atuĩke president. Ũcio nĩ wendi wa ngoro yaku, mũingĩ nĩguo ũgatua itua rĩa nũ ũgatuĩka president. Mwaka ũrĩkũ? 2032. Na mũnguhĩrĩrie, mũikare hakuhĩ nani, Njoroge, ngirĩra ngirĩra, no 2032 nĩ mũgetha namba yakwa. Karanja amekĩra njĩra atĩrĩrĩ, na nĩguo na I support him fully. Mũcemi akorire mũkungi. Thank you. Mũtanakinya ndakinyire mbere.